Ũcio na tondũ tũingĩranĩte ũguo ndiramenya ũrĩa gũikaire. Mwathani arogocwo. Ngaigua ta tũra kamũtaratara nĩ gakũrinũ. Rĩu ndĩrenda ithuothe tũtuĩke a kĩroho tũgoce. Tiguo? Onei nĩ wendo tari atĩa, ĩ Ngai witũ twendete naguo. Twatuĩkire ciana cia Ngai, ĩ nĩ wakagereria mũno, ngiuge nĩkĩ. Basi asante sana, thank you muno. Ndirehoya andu aria twi haria kuma haria he my sister ukai twanjiririe guikarira itĩ ici. We watutongoria rwimbo ta ikarai haha. Niĩ ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Ndũngĩũka kĩro, ndũngĩũka thaa 9 na ũrĩa ũrĩũka thaa 11 oke aikare haha mbere. Tiga ũrĩa ũkĩrĩ na kana tondũ nĩ arongwo. Aya, okay. Thank you. Rĩu ti horu. Rĩu ti horu, rĩu nĩ hega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Bwana asifiwe. Thank you mũno nĩ tondũ wa inyuĩ inyuothe mũkĩte igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũtũranĩtie na mũthuri ũyũ wĩ haha mbere itũ, na Ngai nĩ arĩkĩtie kũmũhurũkia. Ũgĩciria gĩkuũ nĩ kĩĩ, wacoka ũririkane mũthuri ũyũ ũrĩa aratongoragia rwĩmbo, na my sister aramwĩra mũine, mũndũ akaina ta atarenda. Inagĩra Ngai ta ũrenda, tondũ ndũĩ mũthenya na ndũĩ mathaa. Ngai. No nga ũĩ mathaa? No nga ũĩ mũthenya? Na githĩ ndũrĩ na kanua? Na githĩ ndũrĩ na moko? Na githĩ ndũrĩ na magũrũ? Ndũkĩmahũthĩre wega hĩndĩ ĩno ũrĩ muoyo, tondũ ũhetwo nĩgetha ũgocithagie Ngai. Ndĩmwamũkĩre inyuothe, nĩ njũĩ hena andũ angĩ maroka na marĩ o njĩra, na othe moka nĩ tũkũnyitana na nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Tũkũmahe ndagĩka cigana ũna nĩgetha matigakore mũhunjia akĩhunjia. Koguo nĩ tũkũmahe ta ndagĩka cigana. My coordinator, tũmahe ndagĩka cigana ũguo. My coordinator, ndagĩka? Coordinator wakwa, ndagĩka 10. Kĩrĩ wega. Andũ acio tũmahe ndagĩka 10 tondũ nĩ hĩndĩ kanitha ya Kũrinũ yoimwo ĩna ndagĩka ta 10 ũguo kuma yoimwo, na rĩu ningĩ ndũngĩgĩteng'era ĩtuĩke ningĩ nĩ ũgĩteng'erire ũragĩthiĩ kũ na wathiĩ ũtoro. Kana tiguo andũ aitũ? Rĩu mamũraga gũkena nĩkĩ? Kana tiguo andũ aitũ? Wagĩthiĩ ũteng'ere, tũteng'erie gĩthomo tũgĩthiĩ kũ? Tũgũthiĩ o kahora. O kahora twĩna mathaa ta mana, tũriuma haha thaa 3. Twagĩthiĩ tũthiĩ ũtoro. No tũtigũikara, mũtikamake. My coordinator anjĩra ndagĩka 10, and I use those 10 minutes to wait for them. Rĩu nĩgetha magĩũka tũnyitanĩre tũingĩre igongona-inĩ. Matanagĩũka, hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda kuga kiugo, mũhunjia tondũ ndikũkĩenda ningĩ akĩhunjia ũkiuge ndũnageithania, ndũneka atĩa. Rĩu githĩ haha mũhunjia tongĩhe andũ kamweke? Ĩni, mũno mũno nĩ tũkĩrĩ na ndungata cia Ngai itungataga, no ũkorwo ndũrĩ wa kanitha wa Kũrinũ na rĩngĩ wĩ hau, no wende nginya kuga koigo, no wende kũgoca Ngai na rwĩmbo, ũwĩtĩkĩrio. Nĩgetha ndũkanoige ndathire gwa Kũrinũ ngĩgirio, aca, nĩ metĩkagĩria. Rita rĩa mbere, mũndũ ndakanoige nginya ũira ndaheirwo arute ũira. Kana tiguo? Hena mũndũ ũkwenda kũruta ũira wa ngoro yake? Nĩ niĩ ndĩruta ndĩ wa mũico. He kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmwĩra, wathiĩ mbere ya andũ aragia. Aragia. Tiga gũthiaga wathiĩ handũ gũkerwo ruta ngiri ũkaruta, ũkainũka. Mũthenya mũna ningĩ gũgathio pre-wedding, ningĩ ũgakinya kuo ũkaruta mbeca ũkainũka. Ũgathiĩ macakaya ũkaruta mbeca ũkainũka. Hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa na ũndũ, nĩ tũgathumbũka nĩ tondũ waku. Tondũ gũkeragwo ndũraririkana ũrĩa waikarĩte hau mbere, ũrĩa wenyitanĩirie. Niĩ ndiramũririkana. No thĩna tiwe, thĩna ti ũcio, nĩwe tondũ ndwaririe. He mũndũ ũkwenda kwaria akĩgeithia andũ, onokorwo ndũkĩrĩ na ũira. Ndũĩ ũira no ũkĩage, ũkiuge nĩ ũrutire kĩroko, ndũkĩrĩ na ũngĩ, no wende kũgeithia andũ. Anybody? Na ndagĩka no irathira. Ndigĩtie ndagĩka, okorwo ndigĩtie nyingĩ nĩ 7, tondũ 3 nĩ thiru. Hena mũndũ? Okay, angĩkorwo hatirĩ, ndagĩka icio 3 nĩ niĩ ngũhũthĩra. Njĩtagwo Peter Kĩirũ wa Mwangi wa Kĩrigĩ, na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndarĩ mũndũ mũũru mũno, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai. O ta ũrĩa we wahanaga, nĩ wĩyũĩ, warĩ kĩndũ kĩũru. No Ngai agĩkũgarũra, tondũ gũtirĩ mũndũ waciarirwo e mũhonoku. Ĩhĩ, ithuĩ ithuothe twarĩ mehia-inĩ tũkĩrira, nake Ngai agĩtũiguĩra tha, agĩtũhono. Agĩka atĩa? Agĩtũhonokia. Ndĩ wa kũrĩa kwa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩ amwe arĩa matũrerete ithuĩ. Tiga nĩo tũtingĩhana ũguo tũhana, tondũ niĩ ndereirwo kĩgongona-inĩ gĩa Ũkũrinũ. Tũkoima gĩa Kũrinũ tũgagĩthiĩ kwa Anglikani, na nĩkuo thomaga nginya rĩu. Na mwenda kũmenya ndĩ mũkũrinũ nginya gũtirĩ rwĩmbo rwa kũrinũ itoĩ. Nyine rũmwe. Arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani ĩmegũtongorio nĩ Roho matwarwo mbere ya Ngai. Arĩa othe athi nĩo magathe ĩna ũtherio na wa riũa ĩrĩrĩa kinya igũrũ kũrĩa ithe wa githĩ mũtiakĩigua nĩ njũĩ agũkĩaria ũndũ ũngĩ ndigũkĩria hau nĩwona nginya mũtingĩhũrĩra rũhĩ nĩguo ndageria. Njiarĩirwo kũu Kamũkabi no ngagĩũka gũkũ gwetha kĩbiacara. Andũ arĩa makinya nĩ ngũheanĩte kamweke ka mũndũ ũngĩkorwo ena ũira tũtaneta mũhunjia atũhe kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũheanĩte kamweke no ti ka bamĩrĩ, bamĩrĩ nĩ mekũherwo nĩ ngũmahe na harĩa thutha, no rĩu haha nĩ ithuĩ andũ tiga bamĩrĩ. Mũndũ ũngĩenda kũgeithia andũ ngũgĩthiĩ ona mbere gũkĩaria tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ. My coordinator ndagĩka igĩrĩ. Ndutaga wĩra wa gũtarana, ndutaga wĩra wa gũtarana. Thank you. Hũrĩrai thiko nĩ rũhĩ. Thank you mũno ona nĩwe ngwethaga. We ũmũhoithie waga. Karibu. Mahoya nĩ makanja. Ota gũtinda tũnogio nĩwe. Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Daudi na ndĩ mwega ndĩ mũhonoki na nyenda Kristo. Kristo Jesu ũcio tũhunjagĩrio nĩ kanja nĩ mũrata wakwa. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Tũkĩte haha nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ wĩtagwo Rabani. Na Rabani ndĩmũĩ o wega. Mĩaka yothe njikarĩte Nairobi nĩ ndĩrakinyia 30 nĩ njũĩ ũ nĩ njũĩ Rabani. Ndirĩ na mĩingĩ gũkũ ta mũthee haha othe na arĩa angĩ. Nĩ ndĩrakinyia 30 Nairobi na nĩ njũĩ ũ Rabani, koguo nĩ mũrata wakwa na okorwo kwĩ mũciĩ teremete mũno nĩ kwa Rabani nĩguo. Okorwo kwĩ mũciĩ teremete mũno kwa Rabani nĩ njũĩ nginya ikũmbĩ harĩa rĩrĩ, nĩ njũĩ riko kana tũigane tũrĩ atano, nĩ njũĩ na sitting room ũrĩa ĩiganaga nginya ũrĩa ĩigana thaa ici. Nĩ njũĩ o maũndũ maingĩ tondũ nĩ ndwarĩte nginya gabuku kũhĩta mũirĩtu kuo. Nĩ tiguo arĩa? Na tũgathiĩ tũthiĩte tu ta nĩ tũcerete mũno tũrĩ anake tũrĩ athuri ona thaa ici Rabani arakuire akuire arĩ o mũrata wakwa tondũ ũrata ũrĩa twaũrĩmĩire. Mwathani arogocwo. Koguo kũrĩ bamĩrĩ kumia harĩ Wanjirũ nginya mũkĩhinga nda gĩa bamĩrĩ no ndĩmoĩ yothe kũmwĩra atĩ Ngai nĩoĩ ũkuaga muoyo. Rabani ena mũnyaka nĩ okora baba koguo ena mũnyaka koguo mũtikĩigua mũhũrĩte ngoro mũno tondũ na inyuĩ no muoĩ baba onake nĩ ekire atĩa. Koguo Rabani mũnyaka ũrĩa enaguo ndekũboeka kũrĩa na ndakeyarĩria ũguo ũreyarĩria. Rabani rĩu we ũkorwo me busy kũu. Kwĩna andũ aingĩ mũno mathiĩte mbere na nĩ arata ao a Rabani. Mwathani arogocwo. Koguo mwĩhe hinya andũ maitũ wanyu eho ithuĩ angĩ twendaga kwĩgwatithania na mĩciĩ ĩrĩa ĩna manyina mao tondũ nginya manyina tũtikĩrĩ twendaga mũno kwĩgwatithania nakuo. Rĩu ũrĩa tũrĩgwatithanagia wa mũico arĩ mamu wa Lea nake ndiũĩ nĩ atĩa areiguire nake nake areka atĩa. Koguo arĩa mena aciari mamenyerere aciari ao na mũmahe gĩtĩo na mũmahe kanya na mũmahe priority number. Ona maandĩko ma Ngai maugaga atĩ o ta ũrĩa ndige nafasi ĩyo njuge ĩno tũĩ twĩkĩage atĩa aciari tũbatiĩ gwĩka atĩa aciari gũtirĩ ona rĩathani ona rĩmwe rĩngĩ rĩkoragwo rĩna kĩĩranĩro tiga o rĩa gũtĩa mũciari. Koguo nĩ ngũmwĩhoya arĩa mwĩna aciari mũmarore wega mũno na mũmarore wega mũno na Ngai wa muoyo nĩ akamũrathima. Ndĩrauga atĩa warĩa? Ĩĩ, ngwendaga kwaria ndagĩka ithire. Oh. Ĩĩ, ngwendete kũnina cio. Ũguo thank you so much nĩ gũka na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Ũrĩrai ũcio rũhĩ. Nake awa mamu ndagĩka ĩmwe. Mũkarũheni. One minute. Mwathani Jesu arogocwo. Mũrĩega inyuothe. Na indĩ mwega tagwo Gladys wa Kĩmemia na Kristo nĩ mwathani. Na niĩ nĩ ndoka nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ciana cia baba witũ. Ũyũ nĩ baba witũ na nĩwe warĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school, agĩcoka nani akĩndigĩra ngĩthomithia Maritha. Maritha nĩguo nĩgũka haha nĩgetha ũgeithie andũ uge nĩ ũguo njuge family Ngai aromũmĩrĩria mũno na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũnyitanĩrĩre nĩ tondũ ona ithuĩ tũrarĩ ho tũranyitĩrĩrwo na nĩ tũrarũgamire ona inyuĩ nĩ ngũmwacua nĩ mũkũrũgama tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ endete. Ũka Maritha ũgeithanie, Ngai witũ arotũrathima. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kai tugeithanio ũguo. Niĩ ũmũthĩ ndikwendaga kwaria tiga nĩ wale ũranicukuma, but all the same Ngai nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Martha wa Hosea. Hosea geithia andũ ũguo, twĩna Hosea gũkũ. Ũcio nĩ nĩwe mũthuri ũrĩa wandutire kũrĩa Kamũkabi akĩndwarwo kũrĩa Nyandarua Nyahururu. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Martha wa Mbũi, hĩndĩ ĩyo ndetagwo wa Nganga kana wa Karongo. Mwathani arogocwo. Ndĩ mbarĩ ya wa, ndĩ wa mbarĩ ya Nganga, tũrĩ neighbors na na angĩ aingĩ. Bwana asifiwe. Koguo ndĩ mwega na ndĩ na thayũ. Ngwenda o kũmũmĩrĩria ona ithuĩ nĩ twatigirwo nĩ aciari aitũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai no atwĩkĩte wega, na Ngai no atũgigĩte, na Ngai no atũhete hinya. Bwana asifiwe. Koguo na inyuĩ mũgĩe na hinya, Ngai nĩ ekũmwĩka wega na nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ngai atũrathime ithuothe. Amen. Basi asanti. Acio nĩo manderete. Tarutiga gũikara thĩ. Ũcio nĩ ũmwe wa kũndera. Tarũgama. Ũcio nĩ ũngĩ wa kũndera. Na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ tũrarera, na inyuĩ mũtũhe gĩtĩo, tondũ na ithuĩ nĩ tũheteaga gĩtĩo. Kana tiguo? Kana tiguo Maritha? Tũtũrĩte tũmahete gĩtĩo, na inyuĩ ũrĩa wĩ mbere yaku ũkamũhe gĩtĩo. Ikarai thĩ na Ngai amũrathime. Nao mareretwo nĩ Labani na nĩkĩo mokĩte. Ĩni, nĩ mwakĩigua andũ arĩa mwĩ haha, mmesikia majenzi, mmesikia? Naomba tafadhali yule aliye mbele yako mpe heshima, heshima kubwa, lakini usimpe pesa. Heshima peke yake. Hata wazazi watulie na wao, tafadhali usimpe pesa, mpe heshima na Mungu atakubariki. Nĩngwenda kũhe kanya kũrĩ ahunjia aitũ ta our brother, mũndũ ageithanie tondũ tweta mũhunjia atũhe kiugo tũgũthiĩ hau hangĩ tũthiĩ tũrĩkĩtie. Koguo ahunjia arĩa tũrĩ nao please, tũtongoretio nĩ our brother ũyũ wokire gwitũ agĩgĩkua, tũmũhe kamweke atũgeithie na Ngai nĩ ekũmũrathima. Bana Hosea, Pastor Hosea please. Tikĩhũrĩre Pastor Hosea rũhĩ. Amen. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega naniĩ. Na pole kwĩ family ya baba witũ Laban, tondũ Ngai nĩaronire kwagire eke ũguo. Toguo acio mauma mbere mauga noguo tũthiaga tũgĩtigagwo. Ona he rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩ njamba citũ nĩ irundagwo, no tũnogaga na tũkamakora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo ngũhoya mũgĩe na thayũ, tondũ Kristo nowe ũngĩhota kũheana thayũ. Ithuĩ ona tũngĩra tũtingĩhota kũmũhe thayũ, no Ngai witũ no amũhe thayũ na amũikarie na amũmenyerere. Tũmwĩre atĩ harĩa hega gwĩkwo nĩ andũ nĩ tũgũteithania, hau hangĩ ha Mwathani tũmũtigĩre. Ngai arogocwo. Amen. Mũtikĩhũrĩre Pastor rũhĩ. Thank you mũno Pastor, Ngai arokũrathima. Ndiũĩ kana twĩna mũhunjia ũngĩ. Twahe mũhunjia tũtigũcoka na thutha. Kana tiguo mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Hena ũngĩ please, tũtikamũhingĩrĩrie. Ũrĩkũ? Arakiuga ti mũhunjia we. Kaĩ ũyũ ũngĩkiuga nĩ mũhunjia na aroiga we niĩ ndirĩ mũhunjia. Thank you. Angĩkorwo hatikĩrĩ ũngĩ wĩna kamwe ũkwenda gwĩka ũndũ ũcio wa kũgeithania, tũrarĩ handũ na mũndũ ũmwe wĩ haha na tũrathiĩte mathiko, na mathiko macio tũrathiĩte mũndũ ũcio aroragĩtwo nĩ kũnyua kĩraikũ na arekĩirwo mathiko ma bata mũno na akuĩrĩire nyũmba, no ciana ciake iroiga atĩrĩrĩ, baba ndanakua nĩ kũragwo, Arakuire nĩ kĩraikũ. No nake ũmwe ndĩratheka mũno tondũ ũrĩa nake ũraheirwo kamweke aroigire ũyũ egũthiĩ atũngwo nĩ baba tondũ baba nake oragirwo nĩ kĩraikũ. Rĩu ũndũ ũcio ndarora brother ndanakĩũragwo nĩ kĩraihu kana maũndũ moru, aroragirwo nĩ ndwari kana tiguo andũ aitũ. Rĩu koguo no nginya tũgakena na tũgathathaiya Ngai twamenya ti itherũ kũna. Nĩgetha tũgakũngũĩra ũtungata wake wa mũhuro wa riũa kana tiguo andũ aitũ. Ngai mũtikĩarie kana tiguo. Siko, where are you Siko? Siko ĩ haha ũkĩageithia andũ. Niĩ ndĩramwĩra twathiĩ he mũhunjia. Oh, ĩyo Siko, mũtigũrĩre Siko rũhĩ. Geithia andũ. Na ũngĩtũtongoria rwĩmbo ithuĩ tũtarĩ na kĩremba rĩ, tũngĩgĩkena. Kana tiguo andũ aitũ? Githĩ ti wega? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndetwo Shiko kana na rĩtwa rĩngĩ akũrinũ manjĩtaga wa mahatha, na ndarũgama haha mbere yanyu ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Njũkĩte haha na gĩtĩo gĩa Kabuku, mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, na nĩ tondũ nake nĩ anyitĩrĩire ũndũ-inĩ ta ũyũ na akĩrũgama nani ta brother yakwa, nĩkĩo ndaigua no nginya ingĩũka kũndũ gũkũ. Mwathani agocwo nĩ tondũ ihinda rĩu mũndũ ngoro yake ĩinamĩte atakuona no na ũcio ũngĩ nĩ oragwo nĩ hinya, no hĩndĩ ĩrĩa akuona no na ũcio ũngĩ akona ndarĩ kĩ, akona ndarĩ wiki. Ũguo ngũmĩra Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa we ũteire kanya gaku, na ti gũte ũteire, werutĩra ũke na nĩgetha ũnyitĩrĩre mwanake ũrĩa, na nĩgetha harĩa onĩtwo nĩ hinya na bamĩrĩ yao ngoro ciao cinamũke. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Na toguo mũtabania uga atĩ arĩa matarĩ na makĩinithio rwĩmbo nguga tũkũina ithuothe. Tikaraga tũthereire thũmbĩ yakwa njerũ, yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũmwa mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ, makiuma thĩ, no tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa Maisiraeli. Isiraeli maremera Ngai, mehereirio, mehereirio itu na gĩtu, makĩremwo, makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo, tondũ matia, tondũ matia ndĩna kĩonereria, ndĩthiaga, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ihinda rĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ gũcũthĩrĩirio njamba cia ita iria cia mwathani, ikĩrũa, ikĩrũa na mathaita merũ makĩroho matangĩhota, na ndĩthiaga, ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Tũthiage, tũthiage twĩ thĩinĩ wa roho, tũhoyage twĩ thĩinĩ wa roho, tũkenage twĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you, thank you. Siko witũ Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Ndigĩtie aria erĩ peke yake. Nĩ mwĩrĩ tũrahũthĩrwo mathaa mana. Tũroimwo haha thaa ithatũ tũtigũtukĩrĩrwo. Rufus, Rufus ndũke. Ũkogwete mũgambo. Ona watũinĩra rwa Catholic no tũkũina. Kana tiguo? Wakĩra na rua atĩa? Nĩ tondũ mũgambo wa kũina ndiahetwo. Oh, nĩ ũguo. Aca ndiahetwo wa kũina niĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũndũ wothe wonire kamweke gake ga gũka gũkũ. Mathaa nĩ magĩire goro mũno kwanja gũkũ tũrĩ. Mũngĩona mũndũ onete o gathaa o ndagĩka icio wona, nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno. Handũ ha mbarĩ ya Rabani. Thengio mũno. Ĩhĩ ndinamera njĩtagwo atĩa. Ĩhĩ, nĩ ũguo. Rufus matakĩũĩ nũ. Amos. Rufus ti andũ aingĩ moĩ angĩkorwo ũyũ nĩ ekũriganĩirwo nĩ niĩ na ageraga haitũ ũyũ. Mwangi ndageria kũmwĩta harĩa ndaramenya. Aya, njĩtagwo Rufus Maina wa John Ngũnjiri. Wa John Ngũnjiri wa Kĩiru. Ithuothe nĩ ũrona o handũ ndathiĩ kũrora ndĩrona mũndũ wa gwitũ. Mwarĩ wa nyina na wa kaba. Twathomaga na wa kaba kĩrathi kĩmwe. Ũyũ nake tio makĩhũraga ndamaikĩrĩria maĩ hau hitũ tũrĩ anini. Thank you. Githĩ ndũgũkĩona thengio kũrĩ Ngai na nĩ ũru mũno kũmenyanaga magongona-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩ thoni ũguo. Atĩ rĩu ũgweterera rĩrĩa mũndũ agakua nĩgetha ũmenye mũndũ. Rekei tũmenyanage mbere. Na nĩkĩo njĩtaga andũ akamũka. Wiga tũrahuhaga coro, ũkai, ũkai na nĩ mũregaga gũka. We need you people. Nĩgetha ũndũ ta ũyũ woka. Tũgakorwo twĩ haha andũ akamũkabia andũ ta 500. Tũkaruta mũndũ ciringi 200 tũkahe mũthuri ũyũ gĩtĩo. Ithuĩ tuga andũ aitũ, tiga kũregagĩra hau ũkoragwo. Ĩtĩkagĩra kũnyitanagĩra na andũ tondũ andũ nĩo indo. Mũthenya nĩ ũroka waku. Wĩna bamĩrĩ yanyu, wĩna andũ anyu, mũndũ agĩe na ũndũ. Ũkageria gwĩtana, ũkageria kugaga na ndũkona mũndũ tondũ nawe ndũthiaga. Hena mũtumia watũmana harĩa thutha ũguo, nani nĩ ngwenda onani kũgeithania. Twageithio nĩ ũcio, njĩte wa mũico gũtũgeithia tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Our sister, oh, thank you. Tumpigie makofi anapokuja. Thank you so much. Ngai nĩ mwega. Hamarĩta makwa njĩtagwo Virginia. Ndarũgama haha mbere yanyu na gĩtĩo kĩa Wilson Kamau. Ndigwĩciria gũkũ. Akoretwo twarutaga wĩra nake, ithuothe nĩ twathire mbali mbali. No nĩ gũkorwo nĩ tũreretwo nĩ mũthuri ũyũ, niĩ ndĩ wa Karinga, na Wilson akoretwo akorirwo arĩ tũro witũ for the 4 years twarutire wĩra nake. Even this young man knows Wilson, tondũ Wilson atũrutĩire wĩra na gũtuonia kũrũgama ta mũndũ. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, ngwenda kwĩra family yao pole sana. Arauga nĩ ekũgeithania. Interestingly, this young man amenyire Wilson arĩ o haha tukĩruta wĩra na makĩgĩa nginya na nickname. Ngĩmwĩra tũkire, ndĩmwĩrire ngwĩrire tũroka kũrĩ ũ. I told you we are coming where? To see who? Nairobi. To see who? Grade 2. Mtu wa grade 2. Etaga Wilson mtu wa grade 2 tondũ amũragia othomaga kĩ na ndarĩ arakinya grade 2, but he had a vision. Ndarũgamĩrĩra arĩa othe tuma nao na nĩngũria my colleague ndauga nĩ twatiganire, but even as far as Wilson is nginya ũmũthĩ gũtirĩ ũmwe witũ ataragia nake. Unfortunately kwa ministry andũ nĩ mathiĩte Mombasa, most of those twarĩ gatimũ kanini ka andũ less than 10. Aingĩ Ngai nĩ amambararĩtie magathiĩ na me conference Mombasa, but there is one colleague of mine wĩgũtwo Linet akoretwo mwena wa Nairobi na nĩ ekũmũgeithia arĩ o hau arĩ. Twacokia ngatho family ya Wilson, Ngai amũmĩrĩrie. 2020 ndarĩ na ihinda iritũ na Wilson na timu ĩyo yothe nĩ marũgamire na niĩ. Ngwĩciria Wilson ndaigua arĩ ona mamu wao, niĩ ndĩ level ya arĩa matarĩ mũndũ tiga Ngai ũcio wĩ matu-inĩ na nĩ atũrerete. Mwathani aromũrathima. Sema amen. Amen. Yeah. Rekei ndĩmwĩre ũcio mwana ũngĩaga kũmũreke arie na gaka kamaiki no akũmene mũtũrĩre-inĩ wake wothe kana akamena mũndũ wothe ũrĩa ũrahũthĩra kanyamũ gaka tondũ nĩ amenirwo hĩndĩ ĩrĩa endaga kwaria. No tũrathiĩ wega na nĩ ndĩramwamũkĩra inyuothe arĩa mũkĩte thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nyuma na kamweke ka andũ kũgeithania na tondũ no maroka mwĩtĩkĩre na kwenda kwanyu. Tũngĩhingĩrĩria ahunjia no tũhĩtie tũtanaigua kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ahunjia maingĩra. Githĩ ti wega maheane o mũgambo ũmwe? Kana coordinator nĩ ndĩrahĩtia? Ndona wa ndora ndona ta ndahĩtia. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩrathĩkĩra my two coordinator na ingĩhĩtia no njigue ũru mũno. Hena mũndũ ũretwo Princess Macharia. Ĩtĩ nĩ Pri na nĩkĩo wandĩka Priscilla kana nĩ nitoĩ gũthoma gĩthũngũ wathekerera na nginya we ndũĩ. Haya, ũcio ũragĩtwo Macharia nĩoke nĩoke. Oh, pole sana brother, karibu sana, muhũrĩre irũhi. Mwathani akumio. Mwathani Jesu agocwo. Mũrega nĩ ũndũ wa Jesu. Ah, pole. Hĩndĩ ĩyo gwĩtirwo atungatĩri njagire kũrũgama tondũ mũnene wakwa e haha. Na rĩu e haha ndikoragwo na maguta ndigĩtie. No nĩ ngĩkĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu. Njagire kũrũgama tondũ ngorirwo o ndaingĩra. Ndaigua atĩ ahunjia na nũĩ ũngĩingĩra handũ na ndũĩ nĩ atĩa ũgũthiaga na mbere. Niĩ nĩ ndĩhũthĩra ya kuona akũrinũ aingĩ handũ ngathiĩ. Rĩu ona itoĩ nĩ atĩa gũgũthiaga ingĩkorwo ahunjia nĩo megũthĩnjagwo ingĩthĩnjĩirwo hau. Nĩndamenya reke nyambe ngire menye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndacoka rĩu ndona mbica ya mũthee ndakĩmenya ndĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Ah, thank you kwĩ Ngai na njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra family ya my brother Simon. Nĩ mũrata wakwa mũno mũno wa hakuhĩ mũno na nĩ maita maingĩ mũno ũngĩnjetha ũnyone mita 100 no ũrĩmuona. Tũngĩkorwo tũtaikarĩte nake harĩa ndĩ kabũkũ mita 100 akoragwo ha hau, tũtitiganaga mũno na andũ aingĩ arĩa manjũĩ manjũĩ twĩ nake na andũ aingĩ hihi arĩa mamũĩ mamũĩ twĩ nake. Tũgacoka tũgakorwo nĩ twaciarithanirio na family ya Mũthee Rabani. Mũthee Rabani ndamũmenyire tene mũno tondũ kabũkũ anjĩraga tiga nĩ akũrinũ marotire tene Rabani nĩwe ũngĩrĩ baba tondũ nĩguo ona mami nĩ anjĩraga ũngĩracemania nao mena Rabani ngeithi mageithania ũguo nĩ ũkũmenya andũ acio thabarĩ yao nĩ ndaihu. Maumĩte handũ hanene mũno na actually ona nĩgetha mũthenya ũrĩa Rabani okire kũhurũka makoretwo maria ta thikũ 3 4 mbere na makĩrĩkanĩra ĩhĩ tondũ nĩ ndĩroka Mũrang'a-rĩ nĩ tũgacemania kĩ harĩa irigũ-inĩ. Marĩ ndũgũ nene mũno rĩu ndũgũ ya aciari ĩgĩũka ĩgĩtũnyitithania na family ya Rabani na rĩu twĩ ndũgũ na mũciĩ ũrĩkũ nĩkĩo tũkĩte kũnyitanĩra nao na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmomĩrĩria na Rabani nĩ atiga andũ mangĩrũgamĩrĩra ũngai ũrĩa araũrũgamĩrĩire na nĩ atiga hihi andũ marĩtũinithagia rwĩmbo. Rwĩmbo nĩ tũkũrũbatara mũno tondũ tũtingĩkiuga to Rabani nĩ atũtiga gĩthomo gitũ gũtirĩkaga atĩa tũngĩrathire handũ magongona Rabani e hau rũtingĩrainirwo nĩ mũndũ ũngĩ ekĩ ekuo. Ũguo akorwo kabũkũ mũtirerutĩte rwĩmbo wega mũthiĩ mwĩrute nyĩmbo nĩgetha gĩthomo gĩke atĩa tondũ ũguo nĩguo Rabani angĩrendire. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Rekei tũhũrĩre Pastor Rũhĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa ciugo ciaku njega. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mary Wanjirũ arie handũ hegiĩ mũhĩrĩga. Mary Wanjirũ, ndũkamake ũkorwo waria ciugo igĩrĩ ciĩgiĩ kwanyu mũhĩrĩga, ciugo igĩrĩ tu mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Na niĩ ndĩragĩthoma harĩa ndaneo Wanjirũ, ndũkamake. Karibu sana. Mwathani agocwo, Jesu akumia. Njĩtagwo Mary Wanjirũ, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Simon Kabũkũ. Simon nĩ mũrata wakwa, ndamũmenyire through mũrata wakwa wĩ haha wĩtagwo Wanjikũ na kĩama kana na group ĩngĩ twanakorwo twĩ nayo. Kabũkũ nĩ mũthuri mwega mũno, ananyitĩrĩra na anandeithia gwĩka maũndũ mega, na angĩkorwo ndũrĩ wanyitwo nĩ Kabũkũ guoko wĩna thabarĩ ndaihu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ. Kabũkũ no agũtware handũ kana ũndũ o wothe ũngĩbatara ũrakũgia especially within Nairobi, Kabũkũ no agũteithĩrĩrie. Mwathani agocwo. Waigua ngĩrwo njarĩrĩrie mũhĩrĩga, mũhĩrĩga nĩ ngwatanĩro tũkoragwo nayo niĩ na Kabũkũ na David na aretwo coordinator na coordinator witũ tũrĩ aingĩ tũkoragwo hamwe group nene mũno na nĩ tũtwaranaga. In fact tũrarĩ kwa mũthee Rabani mĩeri mĩnini mũno ĩtarĩ mĩeri mĩnini, I think nĩ kĩndũ mĩeri 3 kana 4 Tena atwĩtĩire kabũri, nĩ mũthuri mũtana mũno, agĩtwĩtĩra kabũri agĩtũrugĩra iruga nginya ũmũthĩ ndũraga njugaga he na mũirĩtu wake wĩ haha watũrugĩire iruga rĩtahanaga iruga. Ngai akũrathime na no tũgũka rĩngĩ kũrĩa chapo mũndũ wa Ngai itiarĩ njũru. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twĩ haha twĩ ta mũhĩrĩga twĩna kĩeha na nĩ tũrĩtwo nĩ kĩndũ, na kĩndũ kĩu nĩ mũthee ũyũ witũ, na twĩre bamĩrĩ nĩ pore mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo, na tondũ twatigwo tũtikuga tũgũikara oro hau tũkĩgirĩkaga, tũkwĩra Ngai atũhe hinya tũthiĩ na mbere na tũtige na andũ arĩa megũkorwo makĩrĩ o kuo tũkĩmere mahorere. Ngai nĩ ekũmahe hinya. Ngai mwathani amũrathime na amũtũrie. Thank you. Nĩ wega mũno Wanjirũ witũ nĩ tondũ wa ciugo ciaku njega. Family ĩyo ya mũhĩrĩga ũyũ magĩthiaga mũtirũgame na igũrũ, we want to recognize you. Bwana Kabũkũ Wanjirũ coordinator, rũgamai, we want to recognize you. Oh, thank you. Thank you. Mũtikĩmahũre rũhĩ magĩikara thĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩ tondũ wa wendo ũcio. Mwarĩ kwa baba witũ na rĩu mũkĩte ona atekũmuona mũgoka igongona-inĩ rĩake. Nĩ tiguo andũ aitũ, ndigĩtie mũndũ ũmwe tu. Ithe wa Kĩirũ nĩ baba witũ. Nĩ agwete mũgambo nĩgetha nengere Pastor Sami Samuel nĩgetha awelcome mũhunjia. Ndũke ũkĩrĩ baba. Kaĩ ũrera nĩ ngũthũire. Mũrĩega mwathani agocwo. Ĩtagwo Reuben Njogu wa Kĩirũ na Mũthoni, na ndĩ mũkũrinũ wendete Jesu. Mũndũ wa Maritha, pole sana. Rĩu no ngwĩrire mwathani nĩ arĩũkaga kũmũmĩrĩria na bamĩrĩ ya mũrata wakwa Rabani. Rabani ndamũmenyire tene mũno mũno, ũyũ akorwo ndũyũ ũguo Kĩirũ baba, na ndĩciragia kaũndũ karĩa ndirikanaga kanja nĩ mũndũ wetagwo Thamweli wa Kiugo kũrĩa Gakoe. Gũgĩkorwo kwĩna ũhiki na kwarĩkia ũhiki thaa 11, tondũ mũndũ warĩ mũini mũno na makĩrĩ na andũ a Kamũkabi, makĩrĩ andũ anini, ndiũĩ kana nĩ mahikanĩtie, ndirikanaga, no kũrĩa maina rwĩmbo rũrĩa mainire Jesũ nĩ mũrĩithi, mahũrire magũrũ kuma Gakoe nginya Kamũkabi hwaĩ-inĩ. Nĩho ndanjirie kũmenya mũthuri ũyũ, na ndĩrarĩ kamwana kanini mũno, nĩ tene mũno, na nĩ mũrata wakwa, niĩ arĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno, twararagia tũmaũndũ tũingĩ nginya twa kanitha, na nĩ mũthuri mwega, na tondũ Ngai nĩendaga kĩndũ kĩega, rekeni ahurũke. Wĩra wothe arutĩte, nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno wa mwathani. Na Sami Samueli wĩ gũkũ, wĩ gũkũ Sami? Ĩĩ, nĩ tũcirĩte cira mũnene mũno na mũthuri ũyũ wa mũthuri ũrĩa, na nĩ ngwĩciria ona ahurũkĩte, wendo wake Sami nĩ ũkũhingia, wendo wake nĩ ũkũhingia. Nĩ ũrĩa tũcirĩte nake ũhoro waku na nginya Archbishop. Rĩu inyuĩ bamĩrĩ ya Rabani, poleni sana, twĩ haha tũkĩũmanĩrĩria na inyuĩ nginya tumagarie mũthee. Nĩ tũkũgayana na inyuĩ kĩeha kĩa mũthee kuma ũmũthĩ nginya Jumaine. Twaimagaria mũthee Jumaine, kũu kũngĩ nĩ mwathani nĩ mũgũtwarana nake, nĩ ũrĩũkaga kũmũrora. Haha hatikagĩte mũndũ ũkũmũhenia atĩ kũu we mũirĩtu wa Rabani atĩ nĩ tũrĩũkaga maheni, kũu nĩ mwathani ũrĩũka. No kuma rĩu haha nginya Jumaine twĩ haha tũteithie kumagaria mũthee na tũgayane kĩeha, tondũ twĩ haha tũgayane kĩeha na inyuĩ. Nĩkĩo gĩtũmi kĩa maombolezi. Maombolezi matirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tũgayane na inyuĩ kĩeha gĩkĩ, tondũ mũngĩtigĩrwo gĩkĩ ona inyuĩ mwahota kũhurũka. Rĩu tũkũgayana na inyuĩ tũgayane, no Jumaine kuma hau rĩu gũthiĩ na mbere nĩ inyuĩ hamwe na mwatha, na nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ngai amũrathime na mũreke tumagarie mũthee ũyũ wega, na thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo muoka. Ngai aromũrathima. Thank you brother. Asante sana. Mũtikĩhũrĩre mũthuri ũcio, na no mwana wakwa tondũ baba wao etagwo Kĩirũ, nĩ baba nani, nĩ baba witũ na nĩ ithe. Rĩu no tũrathiĩ wega, no ngamũmboekete ũrĩa ũmboekete, no ngakwenda gwake, tondũ hatirĩ mũndũ ũroka haha koiga kiugo kĩũru, aroiga o ciugo cia gũtwaka ngoro atĩ nama nĩ tũkũgokwo na inyuĩ thikũ ici nginya Jumaine, no icio ingĩ nĩ inyuĩ na mwathani. Kũrĩ andũ mokire gwitũ 1987 ndĩ kana kanini, baba akua, makiuga marĩ mũhĩrĩga ithuĩ mũciĩ ũyũ tũkũrũgama naguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũthaka. Ma ndĩmerĩgĩte hĩndĩ ĩyo, ndĩmerĩgĩte hĩndĩ ĩyo my brother agĩku. By the way, rekei ndĩmwĩre family ya Njagitoni Mwĩyũmĩrĩriei, niĩ ndĩ mbere yanyu nĩ mũĩ ũrĩa kũhana na no ndĩrahota gũtembea. Atĩ gwitũ mathiĩte mathiĩte ngatigara ndĩ wi na githĩ to ndĩrakĩhihia. Ũngĩgĩtĩkĩra atĩa gũkua tondũ nĩ arakuire? Ndwĩtĩkĩre kwĩyũmĩrĩria ũrĩa na niĩ ndĩyũmĩrĩirie. Acio nĩo makuire, niĩ ndĩ mo kana tiguo andũ aitũ kwĩragwo? Ĩ, ĩtĩkĩra gũkua, ũgũkua na Ngai akorwo arĩ o nga. Tareke njĩte mũhunjia oke nĩgetha ahoere mũhunjia, na angĩhota tũinithie rũmwe rwa gĩkũrinũ tondũ Ngai nĩ amũrathimĩte, nĩgetha tũtige kũganda, kana tiguo andũ aitũ? Thank you mũno. Mwathani Jesu arogocwo. Rekei tũgeithanio nĩgetha tũigue ũhoro ũcio nĩ wagĩra. Bwana asifiwe. Niĩ nguona ona tini ngwagĩrĩire mũno kwaria onokorwo no gũkĩra ndagĩka ĩmwe kana nuthu ndagĩka. Ngwenda gwĩtĩkĩria mũtumia wakwa agwete kiugo kĩnini tondũ nĩwe ũreretwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Laban. Nginya nyĩmbo iria mũtumia ũyũ ainaga arutirwo nĩ Labani. Amba ũke amba ũtigane nacio, ihinda rĩa ngeithi rĩ thutha. Ĩĩ, ũyũ aheane macakaya make nĩgetha nĩ araria mũno twĩ nake ũhoro wa Labani. Ũguo ingĩmũhera haha ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno makĩria. Na rĩu ndeto icio nĩgetha ndeto icio ũrahe inyihanyihe rĩu. Koragĩcina mbica. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Mũtikĩngeithie ũguo nĩ ũndũ wa Jesu. Shiro ndiũĩ kana ũkĩrĩ gũkũ na bamĩrĩ yanyu yothe. Kabuku. Nĩngwenda kũiga rambirambi ciakwa kũrehe tondũ wa ũrĩa twehereirwo nĩ baba witũ. Niĩ ti kwĩyugithia. Niĩ ithe wa Kĩirũ mũthuri ũyũ, gĩthomo gĩakwa kĩa Ngai ti kĩa mandĩko nĩ mũthuri ũyũ. Tondũ Labani angĩagũkorire nja, atuaga nĩ gũkũnyita akũnyita ũguo, no he kaũndũ aragwĩka ũguo, Wambũi nĩkĩ ũreka nja? Rĩu ũrĩaria uge ngũthiĩte kĩoro, kawĩikara atĩa? Ingĩra thĩinĩ. No ũkĩrwo ũingĩre thĩinĩ, ũrathiĩ ũgĩkaga ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire nĩ akomete, ngoro yakwa nĩ ĩracaire mũno. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ithe wa Kĩirũ, mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ nĩ uncle. Tondũ ndũkĩũĩ auntie aumĩte kwa mbarĩ ya Njagitoni, ũguo nĩguo ingiuga. Ũguo nĩ uncle, ũguo no tũhutanĩtie. Ndikwenda kũraihia mũno, no nĩ ngwenda kuga Ngai amũhe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga, tondũ ũguo nĩguo aronire kwagĩrĩire. God bless you. Mwathani arogocwo. Niĩ na ndimũ njĩtĩkĩrie ndehe rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Mũthee Laban. Na ndĩmwĩre Ngai witũ aromũhoreria na horerie ngoro cianyu o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ na memorial service nĩ njĩrĩgĩte kuga hĩndĩ ĩngĩ. As the word denote, memorial nĩ kũririkana maũndũ ma mũndũ ũrĩkũ ũcio ũkuĩte. Mũthuri ũyũ ithe wa Kĩirũ, hĩndĩ ĩrĩa Archbishop Francis Kĩarie abatara kũnjĩra ũndũ, ndĩratũmagĩrwo mũthuri ũyũ. Na kaingĩ kaingĩ ũngĩona mũndũ ũratũmĩrwo nĩ mũndũ ũtangĩkara, ũtangĩkararia, ũtangĩkararia. Ũngĩona mũndũ ũratũmĩrwo, mũndũ ũcio ũratũmana nĩ aramenya mũndũ ũcio ndwĩka atĩa, ndũngĩmũkararia. Mũthuri ũyũ nĩ atũmĩtwo maita matatũ, na kaũndũ karĩa aratũmagĩrwo nĩko mũthuri ũyũ aragweta. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ aratigire kaũndũ kau twambĩrĩria. Bwana asifiwe. Ĩtiguo? Mũthuri ũyũ wĩ haha wiki ta ithatũ igĩrĩ ahurũka, wiki ta igĩrĩ ndarĩ Kamũkabi. Na Labani nĩwe wainithirie rwĩmbo na ngurubu-inĩ ĩrĩa twĩ nayo nĩ ngũikia kavidio kau agĩtongoria rwĩmbo, na nĩ atindĩrĩire mũno kĩbungo kĩrĩa kĩragwo atĩrĩrĩ, kĩragwo atĩa? No igue gĩkũri no ũkaigua mũndũ nĩ aracokera kĩbungo. Eh? Ah, kĩu nĩ ngũkĩgweta no no gĩgũka. Mwathani Jesu arogocwo. Agĩgĩcokera, agĩgĩcokera, agĩgĩcokera. Na ũhoro ũcio nĩ wa magegania mũno. Na nĩ ngũiguaga tondũ rwĩmbo rũu nĩ acokerire mũno. Rwĩmbo rũu noruo tũkũina. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Kabũkũ ndiamenya harĩa arĩ. Ĩĩ Kabũkũ nĩ mũrata wakwa mũno na Kabũkũ rĩ, he is my junior. Kabũkũ nĩ niĩ ndamũthomithagia Sunday school. Na rekei ndĩmwĩre okorwo he mũndũ wangiaga no nĩ Kabũkũ. Ona ũngĩmũrora ũrĩa akorwo aikarĩte twatua gwĩka ikinya aroragia mwena ũyũ hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ mararoria mwena ũrĩkũ. Rĩu Kabũkũ akĩrĩ mũrata wakwa kuma hĩndĩ ĩyo ona bamĩrĩ yake. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ nguona arĩ wega twĩtĩkĩre mũthuri ũyũ ahorere na ahurũkie ũhoro tondũ tũtindaga tũkiuga maita maingĩ nĩ matukũ ma mũndũ meka atĩa mathira na mathira rĩ mathiraga akambĩrĩria mangĩ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Tũrabangĩte mũno nĩ tũkuonana ta hĩndĩ ĩyo twatigania nake arĩa twarĩ nao tondũ athiĩte na athuri maigana gũthiĩ kuona Archbishop na mũthuri ũyũ mũthuri ũyũ reke ndĩmwĩre sorry ndiũ na ta nguga ndiũ andũ aka mũkabi mũkũngua atĩa no ndirona ta kũrĩ ka mũkabi mũthuri ũyũ atakĩte atĩa atarĩ ho. Ndũrĩ wathiĩ ka mũkabi nyina wa Shirũ nyina wa mũruna ndũrĩ wathiĩ ka mũkabi kuona bishop ũkaga ũ ũkaga Ravani. Niĩ ndiramenya kana kũu nĩkuo aikaraga kana atĩa no ndũrĩ waga kĩ ndũrĩ waga Ravani. Ono maũndũ marĩa mothe mekaga kũu nĩ we nĩ ũĩ mũthuri mũgĩ Ravani no nginya akorwo ha. Ona hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũheo rũgano rwake gũkoma gwake arakomire mũkomere wa magegania mũno. Ravani arakomirie akĩaragia. Bwana asifiwe. Ona hĩndĩ ĩyo nĩgetha athiĩ ahurũke njĩragwo nĩ arĩa marĩ nao mamũragia atĩrĩ mwandwara kũ kumbe nĩ mocarĩ areka atĩa aratwarwo nĩ aingĩre rĩu nĩ mwandwara kũ mũndũ ũraheirwo ũhoro ũcio ndĩna ma you have that time and tell us auma thibitarĩ atwarwo thibitarĩ auya mwandwara kũ kumbe na ndakuma kũu arathiĩ akĩaragia no kwaria araria no kwaria araria yani arakuire ena thayũ wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo twĩtĩkĩre athiĩ na athiĩ na thayũ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ngwendaga tũine rwĩmbo rũu rwake ruoka na nga no ndĩrwĩkĩre nĩgetha ndĩkĩrũririkane. Rwĩragwo atĩa gabuku rũrĩa ndagũtũmĩire? Rĩu tũrĩ aingĩ mũno twĩ hamwe na Jesu nĩ mwaũmenya kana mũtirũĩ? Twĩ hamwe na Jesu ũkĩrai. Kĩbungo kĩracokagĩra mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngakena kĩ nĩ ngakena mũno. Bwana asifiwe. Ndaikia kanyamũ hau ngurubu-inĩ nĩ mũkuona ekaga ũguo no gũcokera areka atĩa hĩndĩ ĩyo areka ũguo atigarĩtie wiki igĩrĩ eke atĩa akue na kĩbungo no kĩu nĩ ngakena mũno nĩ mũkuona ũguo ndĩramwĩra. Bwana asifiwe. Nũ ũtongoragia nyĩmbo gũkũ? Warĩa kuo warĩa oka. Please mwĩtĩkĩre tũina rwĩmbo rũu twĩtĩkĩrie mũhunjia ũrĩa ũgũtũhunjĩria. Warĩa no ũtongorerio hau amba ũtigane na andũ. Arahũranai nĩguo rwĩragwo ĩni. Bwana asifiwe. Rũu nĩ ruo rwĩmbo rwa mũico rwa mũthuri ũyũ kũina. Ũngĩkĩrega nĩkĩ njugĩte rwĩmbo rũinwo? Wacheni na mtu mwingine. Arahũranai mbaranĩte muoe na igũrũ bendera yake mũrute wĩra mũtarĩ na guoya wĩra mwathani nĩ mũingĩ ma arahũranai mũtarĩ na guoya kahora kahora mwaranagĩrie teanĩriai wĩra wa Caitani Kristo nĩwe mũnene witũ Nĩtũthiĩi na mbere tũrĩ aingĩ mũno, twĩ hamwe na Jesũ nĩtũgatoria. Injiri na ng'ano nĩ itimũ na ngo, tũtikahotwo nĩ thũ citũ. Ĩarahũranai mũtarĩ guoya, kahora kahora mwaranaĩrie, teanĩriai Shaitani. Kristo nĩwe mũnene witũ, nĩngakena mũno ndakinya igũrũ ũrĩa mwathani witũ athire. Nĩwe ũkandĩria maũru mothe marĩa ndanekwo nĩ Shaitani. Arahũranai mũtarĩ na guoya, kahora kahora mwaranagĩrie, teanĩriai wĩra wa Shaitani. Kristo nene witũ, na inyuĩ andũ arĩa angĩ mwĩthagathagei na mũtigakane Jesũ. Mwathani mwega na mũhoreri, mũngĩmũrega ndagakena. Arahũranai mũtarĩ na guoya, kahora kahora mwaranagĩrie, teanĩriai Shaitani. Kristo nĩwe mũnene witũ, mwene hinya wothe, twagũthaithama na ndũgatũtige ithuiki. Mbara yathira wamũre andũ aku waku igũrũ tũkaheo muoyo. Arahũranai mũtarĩ na guoya, kahora kahora mwaranagĩrie, teanĩriai wĩra wa Shaitani. Ĩ Kristo nĩwe mũnene witũ, andũ arĩa angĩ mwĩthagathagei na mũtigakane Jesũ. Ĩ mwathani mwega na mũhoreri, ĩ mũrega ndagakena. Ũranai mũtarĩ naguo, ĩ kahora kahora mwaranagĩrie, ĩteanĩriai Shaitani. Kristo nĩwe mũnene witũ, kena mũno ndakinya igũrũ kũrĩa mwathani twathire. Ĩndĩ ũkandĩria ũru mothe ndanekwo nĩ Shaitani. Ũranai mũtarĩ naguo, ĩkahora kahora mwaranagĩrie iwĩra wa Shaitani. Ikarai thĩ nĩgetha ndĩmwĩtĩre mũhunjia, na ngĩmwĩtĩra mũhunjia ndĩmwĩre rĩu mũthee Rabani ararahũrĩra kũ na kũu igũrũ. Arahũranai mũtarĩ naguo na kuoya nĩkuo ararahũrĩra. Hĩndĩ ĩyo twathiĩte kuona Archbishop, na nĩ mũrwaru mũthuri ũyũ, ona rwĩmbo ndangĩreka tũtongorie, ndangĩreka twĩke atĩa tũtongorie. Nĩ ũkuona kabidio kau wone aratũhatĩka nginya atige nĩ eka atĩa nĩ atongoria, na agatinda agĩcokera agĩcokia atĩ nĩ ngakena mũno ndakinya igũrũ. Na ũhoro witũ ndũkoragwo ũtwĩhithĩire ndĩrama mũthuri ũyũ nĩoĩ kũrĩa arathire na wĩra wake wothe, tondũ maandĩko ma Ngai maugaga nĩ ũkũmuma thutha kana nĩ ũkamuma thutha. Mwĩtĩkĩre rĩu twĩtĩkĩrie mũhunjia ũrĩa ũgũtũhunjĩria ũmũthĩ. Mũhunjia ũrĩa ũgũtũhunjĩria ũmũthĩ nĩ mũrata wakwa, nĩ mũthuri ndĩĩte, nĩwe ndakorire kĩhunjio-inĩ, na rĩu ũguo nĩ mwarimũ wakwa, na rĩu ngwenda oke atũhe kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda ũnyite ũndũ ũmwe, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa macakaya gĩkoragwo gĩ kĩega makĩria, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩario hĩndĩ ya macakaya andũ arĩa mena kĩeha nĩ gĩkoragwo kĩna hinya wakĩo wa gũtonya ngoro-inĩ thĩinĩ na kũgarũra kĩrĩa gĩothe gĩthũkĩte. Ona kĩeha, kiugo kĩa Ngai kĩna hinya wa kweheria. Ũririkane Ahibirania 4 mũraini wa 12 handĩkĩtwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya na kĩrĩ muoyo na nĩ kĩrĩ ũhoti wa gũtonya meciria-inĩ na gũtonya ngoro-inĩ. Nĩ kĩrĩ hinya. wa kũgayania mahĩndĩ na kũgayania miutha ya maguta, na kiugo kĩu nĩkĩo gĩcirithagia ngoro na gĩgacirithia meciria. Ndauga na Gĩkũyũ no nĩguo maandĩko ma Ngai maugĩte. Ũguo tweterere kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtwarĩrie kĩgayanie kũrĩa guothe gũtukanĩte, tondũ rekei ndĩmwĩre, tondũ nĩ njũĩ amwe anyu manakuĩrwo tani ũrĩ gũkuĩrwo thakame na tombo nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ itukanaga. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũmwĩra kiugo kĩa Ngai kĩna hinya wa kũherania tombo na kũherania thakame. Kĩario nginya mũndũ ũkuĩrĩirwo aiguaga ena hinya. Family, Ngai amũmĩrĩrie, mũtege kiugo kĩa Ngai matũ nĩgetha mũkĩigue, nĩgetha gĩgwĩkĩre hinya. Ĩtĩkĩrai gũtukanĩra moko maitũ, tũkaribishe Reverend Mika Kanja oke atũhe kiugo kĩa Ngai. Mika Kanja nĩwe mũhunjia wa Kabũkũ na nĩ tũronirie arĩ wega atwarĩre kiugo kĩa Ngai tondũ nĩwe mũhunjia wa mwanake ũcio twendete mũno. Kwoguo Mika, come and speak the word. Asante. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũkũina tũikaire thĩ kĩbugo kĩragwo nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ĩ Mwathani ũndongoragie, nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie, ĩ guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana ĩ Mwathani na rĩmwe ndĩma ĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe ĩ Mwathani ũndeithagie, ĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie, ĩ guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwara Mwathani ũndagie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ ĩ na niĩ nĩngagũkumagia ĩ Mwathani ũndongoragie, nĩ wandongoririe guoko gwaku nĩ ngũgĩ Mwathani ũndongoragie. Nĩ amen. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kanja, niĩ ndiaragia ũhoro wakwa mũno, nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa Kristo tondũ tũkinyĩtio hau nĩ Mwathani. Niĩ I just remember I went to Kamukabi my first time. I think it was back in 1980. Wale yarĩ kana kwarĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? 1979. That's good. Na nĩ ma ndarĩ kana tondũ ndarĩ mũhiku, nĩ tiguo? Arahikire tũkĩonaga arahikio nĩ warea, koguo ndarĩ ka ndarĩ kana. Back in 1977, 1997, 1979 ndathiĩte ũhiki wa mũndũ ũgwĩtwo Jevitha, na kũu nĩkuo ndamenyeire warea arĩ mũirĩtu mũnini. Na airĩtu angĩ marĩ aingĩ mũno matumaga thutha twetanaga mwenzangu. Na hau nĩho ndamenyeire Labani, tondũ Labani nĩendaga kũmenya anake aya mararũmĩrĩrwo ũũ karĩ kĩ. No agĩtũrũmĩrĩra akĩona gũtirĩ ũndũ mũru, no gũtuĩka excited tondũ nĩ anake a Nairobi, na twarĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. And if you think about 1979, hĩndĩ ĩyo niĩ ndamenyire Labani, niĩ nĩ tũtũrĩte mĩaka ĩyo yothe arĩ mũthuri aikarĩte agĩtongoria kanitha na akĩmwe marĩ twana tũnini. Rĩu maũndũ macio ma tene, we are here in a memorial service ya kũririkana one of us and what has happened, atĩ twarĩ nao na rĩu ndoraga ngona andũ magĩka atĩa, mũtingiuga hau o magĩthiĩ. Ndĩrageragia gwĩciria andũ arĩa tũtigĩtwo, ngona nĩ tũtigĩtwo andũ anini, no ndĩrauga nĩ ithuĩ aini a nyĩmbo tũinaga rwĩmbo rũragwo atĩ na ndanina wĩra wakwa gũkũ thĩ nĩngeka atĩa. Koguo wĩra we tiga kũnina, tondũ wanina nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthiĩ. No mũrori wa wĩra ũrĩa ũheanĩte wĩra nĩwe wĩ harĩa ũkũnine ũkũninĩra, we ndũngĩmenya. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo twĩgiĩ gũikara twĩna kĩndũ gĩtagwo hope. Our hope nĩ ta ĩyo twaina rwĩmbo atĩrĩrĩ, na ndarĩkia wĩra wakwa gũkũ thĩ nĩngathiĩ kĩ gwaku igũrũ, nĩ ekũndongoria Mwathani, na rĩmwe ndĩ gĩkeno-inĩ na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ o mothe marĩa marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Mwathani arogocwo. Because we have a hope, and where we are moving to, we are all moving to heaven, na kũu tũgathiĩ, what you have done, what you are doing matters a lot. Haleluya. Rĩu mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno. Gwitũ nĩ Nyĩrĩ na kwĩ mbathi cietagwo kĩrĩma, mbathi cia kĩrĩma, na haha thutha yandĩkĩtwo kĩrĩko gũthiĩ na gũcoka wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. No ti rũgendo rwa na aya marauga rũgendo rwa kuma Nyĩrĩ gũka Nairobi, atĩ yũke ĩkinye neco cietagwo kĩrĩma, kĩrĩko gũthiĩ na gũco wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Rĩu the context itself, misinterpretation yao nĩ kũnyitithania wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na nĩ rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ mũciĩ wake wa matu-inĩ. For we are heading somewhere, na harĩa tũrathiĩ ithuothe hau nĩho twerekeire. Kwoguo rĩ, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwĩhoka Mwathani atũrorie njĩra ya matu-inĩ, tondũ nĩoĩ njĩra, nĩyo aikũrũkĩire akiuma igũrũ, na nĩoĩ njĩra ĩyo tũtingĩhota gũthiĩ. Kwoguo we ũbatiĩ gwĩka atĩa? Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na ũmenye wega ũtarĩ na nganja. Mwathani aroneneha. Nĩgetha rĩrĩ, one day, and this is for certain, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩ one day thĩ ĩno nĩ ĩgathira, na hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno ĩgathira, Mwathani arogocwo, ithuothe ũngĩgakorwo ũtigĩtwo ĩ ũkorwo ũtigĩtwo nĩ ũkona thĩna mũno. Ndiragĩkwĩra ũgĩthiĩ oro rĩu ĩ, no gũthiĩ no tũgeka atĩa? Na mũgatoreki ateithĩtio nĩ roho ainire rwĩmbo akiuga gũkua no mũhaka tũgakua, tũtingĩhota kwĩyeheria, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa? Tondũ the end yaku will give you a destiny, the destiny you have already started. Hĩndĩ ĩno wĩna mwĩrĩ, hĩndĩ ĩno wĩna gĩkeno, hĩndĩ ĩno ũrahota gũthiĩ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩ ngũkena. Kĩ ti gũka kwa njogu kana nduĩke ndĩrathiĩ gwa Stefano. Ũ Stefano no heana ngiri cia wa mutha na we nĩwe mwaria nake thutha tamba ũheane. Tindire ũndorete haha na ngeithi tũinũke nacio. Mũrega inyuothe, mũrega rĩngĩ. Twĩ haha tũikarĩte thĩ rĩ, nĩguo nderwo ndera wa mutha twĩ haha twetereire andũ nĩ ũndũ wa maomboreci ma mũthuri ũyũ akĩnjĩra ndĩmũgeithie. Rĩu niĩ rĩ, hakwa rĩ, mũthuri ũyũ nĩ ndimũĩ mũno, no nĩ ndĩkĩmuonaga ũguo. Njũkĩte nĩ ũndũ wa kabũkũ. Kabũkũ rĩ, twĩ ndũgũ na nĩ mũrata. Rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno rĩ, o ũguo mwĩrĩtwo rĩ, Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ngeithi cia mutha nĩ waheana? Oh, thank you. Mwathani arogocwo. Ibuku nĩ Thaburi 90 mwari wa 12. Thaburi 90 mwari wa 12. Tũgũthoma kamwari kamwe ta mũirũ. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. So teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Tũmenyithie gũtara thikũ citũ. Kiugo kĩu kĩaririo nĩ Mutha. Mutha the deliverer ũrĩa watwarire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Kanani. Ona akorwo ndakinyire. He is the person wandĩkire Psalm, the book of Psalms 90. Akiuga tũmenyithie tũhotithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na kwĩharĩria. Mwathani arogocwo. I remember back in school hĩndĩ ĩrĩa twekaga literature, ndĩtendete kabuku getagwo The Government Inspector. The Government Inspector harĩ kamũhari kamwe gatũkenagia mũno, kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, the government inspector would come incognito. Hallelujah. Incognito. Incognito no korwo tiguo mũ pronounce kwanyu, no niĩ nda pronounce kĩnyĩrĩ. Nĩ gũka na ndũramenya mũndũ ũcio ũrĩa ahana, ona ndũramenya thaa, ona ndũramenya atariĩ ta ũ. No the government inspector would come. Shakespeare akĩandĩka akiuga everybody was at ease, aikare arĩ set, tondũ ndũramenya ũkaga nĩwe inspector kana hihi nĩ ũrĩa, no nĩ aramenyekana nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũka. Mwathani arogocwo. Rĩu nake Ngai tondũ nĩ athondekire one day, one day at a time, no nginya tũgathiĩ na no nginya tũgathiĩ kũhurũka. O ũguo tũiguaga arĩa angĩ nĩ marahurũkire. Ta rĩu tũrarĩ mathiko kiumia gĩkĩ, na rĩu ningĩ rĩu twĩna macakaya haha, na twĩna mangĩ ningĩ ndaigua matangathwo kanitha-inĩ. Ikuũ no ireka atĩa? They are going to come. No kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ gĩkĩ, Lord teach us to number our days, nĩgetha tũgĩe na kwĩharĩria. What happened? God ndaigana kũmwĩra Mutha, ona harĩa athiaga kũmũragĩra, ĩ tondũ nĩwe mũragani woma, amwĩrire ambate kĩrĩma kĩa Nodu, ngakuonia bũrũri ũcio ngũragĩre kũu na ngũthike. Ndaheirwo ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kwĩharĩria. Ithuĩ ona ithuĩ rĩ, under the New Testament we are supposed to wait, na tũtiũĩ ihinda harĩa rĩngĩkinyĩra, na twĩgie gũikara tũkĩmenyaga our days are numbered. Hallelujah. Thikũ citũ nĩ njĩku atĩa? Ona arĩa mathomete biũ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ngakua rĩna. Nĩ ma? Gũtirĩ ũmenyaga, tondũ let me tell you some history. He mũndũ wetagwo Alexander the Great. Arutani taya a matha nĩ moĩ, mathomithagia twĩ study 4 na kũu nĩkuo gwathomagwo ũhoro wa Alexander the Great na maũndũ marĩa Alexander the Great ekire. Na Alexander the Great athamakĩte thutha wa gũ succeed ithe ũrĩa wa assassinatĩtwo. He started his leadership as a king, na kũrĩ maũndũ marĩa ekire. History says atĩ nĩ akonkĩte mabũrũri maingĩ mũno na aka acquire a lot of wealth, na agakorwo indo ciothe njega ciarĩ ciake. Imagine. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akorirwo arĩ on the deathbed, akuhĩrĩirie rĩu gũkua, history says that he gave a wish. Toguo twauga haha atĩ na ndarĩkia wĩra wakwa nĩ ngathiĩ. Nake Alexander the Great akiuga, I have 3 wishes I would like after my death. Hallelujah. Maũndũ macio matatũ augire rĩ, wa mbere augire tondũ nĩ ageretie na nĩ mũthamaki, ona ta mũthamaki ũyũ witũ twĩ nake mwĩtaga Kasongo, arĩ ndagĩtarĩ aingĩ mũno arĩa mamwathaga na mamwĩraga aheo thamaki. Nĩ ekirwo interview nĩ Nation na akĩũrio gĩtũmi gĩa kũhĩnjwo ũguo arahĩnjwo ũguo na speed icio nĩkĩ, akiuga atĩ my doctor has advised me I have to reduce weight, kibarua ile iko mbele lazima nipambane naye. Akĩaria kaũndũ ta kau o ũrĩa arĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wao. Atongoria me mandagĩtarĩ maingĩ mũno. Ndĩrakwĩra nĩ Mũna Njogu nĩ aroragwo ũyũ haha. E ndagĩtarĩ ciake nyingĩ mũno. Ndeno mageretie kũnina makaremwo. He mũrũ wa maitũ athire thibitarĩ agĩturwo nĩ haha ũguo akĩra ndagĩtarĩ, "Hĩ, niĩ rĩ niĩ ũrĩa ndĩraturwo rĩa." Ndagĩtarĩ akĩmũrora ũguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndawa ngwĩka atĩa, thiĩ ũnine nda ĩrĩkũ wanina ũke. Agĩtua atĩ ndarĩrĩaga no ranji arĩrĩaga tũmatunda na akĩrĩanga, no thutha wa mĩeri ĩrĩ agĩcoka ho rĩ, ongereire kiro icio o ndagĩtarĩ wao. Andũ me mandagĩtarĩ mamaheaga maũndũ maingĩ mũno, na ndĩrenda gũkwĩra ũũ, akorwo ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ, andũ mathiaga kwĩ ndagĩtarĩ mathiĩ na wenda kũmenya thiĩ ũtware rea we ũkwĩrwo ikara na hau rea ingĩra ũrĩa arekwĩrwo na ũrĩa ekwĩrwo ekwĩrwo wageria ona kũria ndwĩrwo nĩ ndera mũrwaru. Na kiugo kĩa mũico mũndũ eraga ndagĩtarĩ, rĩu wanjĩra nyue ndawa icio, ĩ ũnyue ũguo na wanyua nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũhona. Na agathiĩ etĩkĩtie ma angĩrwo ndũkarĩe cumbĩ ũguo, cumbĩ cumbĩ ndangĩrĩa rĩngĩ, nĩ gwĩtĩkia ũ. Rĩu nake Alexander the Great, he had the best doctors in the world. Na ũmenye he married the best ladies, airĩtu atatũ arĩa ahikĩtie marĩ athamaki, athamaki a kũna, princess akoretwo, tondũ arĩ na a lot of wealth ĩrĩa accumulated nĩ ũndũ wa gũkonka mabũrũri macio ahũrĩte. Na rĩrĩ agĩkiuga, "My first wish, ndakua, tondũ nĩ ngũkua niĩ, ithandũkũ rĩakwa rĩgakuo nĩ ndagĩtarĩ ciakwa ciothe na makorwo mena uniform na macurĩtie kanyamũ karĩa macuragia haha, mangue magũku mangue kũnduta nyũmba kũndwara irima-inĩ." Ĩyo yarĩ wish yake ya mbere. Akĩmera isitoshe, ya kerĩ, ũtonga wakwa wothe wa thahabu na gold na diamond ciothe, all my jewels, citwo barabara yakwa ya kuma mũciĩ gũthiĩ irima-inĩ, citwo thĩ, citwo kĩ, itikũiywo nĩ mũndũ. No we akiuga citwo kĩ, nĩgetha irangwo nĩ kĩ, nĩ andũ. Ya gatatũ, ngwenda atĩrĩ, mũnjeire ithandũkũ rĩega biũ rĩrĩa mũgathika narĩo, na thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu mwanjĩkĩra-rĩ, moko makwa mũtũrĩkie maume nja ũguo. Hũrai mbica ĩyo rĩu. Moko makwa marutwo kĩ, mathiĩ makĩnigiraga atĩa? Arĩ mũthamaki, nĩ wandĩka ũguo? Makiuga nĩ twandĩka. Cia atumia ake tiganai nacio, iria iratũteithia rĩu nĩ irĩkũ? Ũndũ wa mbere warĩ wa kuonia andũ a ndũrĩrĩ ciothe thĩ, your doctors cannot save your life. Hallelujah! At even the best doctors in the world, they cannot give you life. Ona magũthondeka matingĩkũhe kĩ, koguo mamũkue. That it is in history. You want to go and read the encyclopedia, just go and find out, or you Google, nĩ ũkuona all those wishes, they are there. The second thing endaga kuonania nĩ atĩ thahabu ciake na diamond na gold ciake ciothe citwo thĩ, nĩ atĩ nĩ tũhũ igũrũ rĩa tũhũ, itingĩgũtũria muoyo, na nĩ ciaitwo. Wa gatatũ rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ndekĩrwo ithandũkũ rĩrĩa rĩega mũno, moko makwa marutwo kĩ, mathiĩ makĩnigiraga, nyonie andũ atĩrĩrĩ, I came empty handed and I have went, I am going empty handed. Gũtirĩ kĩndũ ndeka atĩa. Mwathani arogocwo. Just listen, ũtanahũra rũhĩ, menyithia gũtara mũigana wa matukũ makwa nĩgetha hote kwĩharĩria. Ũcio nĩ mutha ũrandĩka thaburi 90. Na rĩrĩ, ithuĩ ta Kristiano nĩ tũkwenda tũmenye kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, atĩrĩrĩ, wokire moko matheri na ũgacoka ũtarĩ na kĩ. But Arĩa othe me thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani arogocwo. Biblia yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa mũico kũguũrĩrio atĩ arĩa megũkua me thĩinĩ wao maũndũ marĩa maneka nĩ makamauma kĩ. Haleluya. Amwe matwĩraga atĩ nĩ ũkamakora na kũu igũrũ, nĩguo Jesu augĩte atĩ ndũkaige ũtonga kũ, ũige na kũ. No the meaning of that scripture ĩminaga ũhoro wa legacy. What legacy are you going to leave behind? Mwathani arogocwo. You can leave ndũrĩ kĩndũ ũgakua. You are so rich, you take nothing. Haleluya. Wĩna indo nyingĩ mũno no ndũrĩ kĩndũ ũgakua. Wĩna mandagĩtarĩ ma goro mũno no matigagũteithia. What is going to save you is our Lord Jesus Christ. Mwathani arogocwo. Tondũ Mwathani witũ nowe ũngĩhota gũkũhonokia, nĩwe mũhonoka. Haleluya. Ndagĩtarĩ ciothe tũrerirwo nĩ broker, iburokaga Ngai, Ngai agakũhonia na ũcio ikoya mbia. Matirĩ ũteithio mangĩgũteithia nakĩ, no nĩ megũgĩgũteithia tondũ no tũgĩthiaga kuo. Wathiĩ ũkĩnigiraga ũguo agakwĩra, ehe, unasikia hapa baya na hapa na hapa na hapa. Rĩu nĩguo nyonaga mũbĩa akĩmwĩra hoere haha na haha na haha na haha. No wega no ũkwendwo ũmenye ũteithio mũnene ũrĩa we ũngĩona nĩ kwĩnyitithania na Jesu. Your investments should be in the Lord. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũhetwo nĩ Ngai mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, menyaga gũkua no mũha. Thaburi 90 yugaga atĩa? Menyithia gũtara mũigana wa matukũ makwa, tondũ na mũndũ angĩheo matukũ maingĩ nĩ 40, na mangĩkĩra hau nĩ thĩna mũtheri. Ũgũthiĩ ũkĩnegenaga, ũgũthiĩ ũgĩkaga ũgĩkaga macio ũhetwo. Invest your life to our Lord Jesus Christ. Keep your riches in heaven, nĩgetha warĩkia kũiga ũtonga waku we nĩ ũrĩmenyaga atĩ kama baya hapa chini nitaenda mbinguni. Mwathani arogocwo. Na wathiĩ kũndũ kũu, kũndũ kũu nĩ kwe, kũndũ kũu nĩ gwĩkwo atĩa? Ti gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ indo nĩ ikũiywo. Haleluya. Tũgĩũka na haha nderwo nĩ mũndũ hinga ndirica nĩ ũgũtunywo pandi ĩyo, na ngũhingũrĩte ngĩthoma atĩ nĩ ngũtunywo, ĩkwendaga kũiywo. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, no ndĩrakiuga mũthiĩ oro rĩu. Kwa Ngai nĩ kwega, na nĩ tũgakena, na nĩ tũkarũhia, na nĩ tũkarũgarũga, na nĩ tũgakena na Jesu, na nĩ tũkarora na thũmbĩ, na nĩ tũkainaga ũhoro wa thũmbĩ citũ. But you must acquire those crowns when you are here on earth. Akorwo kũrĩ kũndũ gũkarĩhwo mũcara, gũkarĩhwo mũcara wa maũndũ marĩa wĩkaga wĩkũ wĩ gũkũ thĩ. No rĩu twathiĩ igũrũ kũu tũkaheo. Nĩũĩ andũ meragĩrwo muoyo, nĩũkuona angĩ nĩ maracũnga, angĩ meragĩrwo atĩ nĩtũkaheo muoyo twakinya igũrũ. No maandĩko thĩinĩ wa Johana wa mbere 5 mweri wa 10 na 11 12 13 15 hau ũguo ũthome, Ngai augĩte no nĩguo ũira wake atĩ nĩ aheanĩte muoyo wa tene na tene, na muoyo wa tene na tene wĩ thĩinĩ wao, wĩ thĩinĩ wa Mũriũ. Muoyo wa tene na tene wĩ thĩinĩ wao, na hakandĩkwo ũrĩa wĩna Jesu ena kĩ, ena kĩ, ũgakĩherwo ha? Ithe ndũraherwo gũkũ tondũ woya Jesu. Johana 14, niĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo. Haleluya. Ũrĩa ũnjĩtĩkĩtie ona akua nĩ agatũra kĩ muoyo, tondũ you continue living in another world, the spirit world, when you are alive. Mwathani arogocwo. Koguo arĩ na ariũ a ithe witũ, rekei tũmenye Alexander the Great acquired a lot of wealth, no itiamũteithirie. No kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia rĩu we nĩ kwĩnyitĩra ũ, nĩ kwĩnyitĩra ũ? Jesu. Na wenyitĩra Jesu, I am telling you for certain atĩ nĩ ũgakorwo na gĩkeno warĩkia gũkinya, tondũ ũgakorwo ũkĩrwo welcome. Well, ũgakorwo ũkĩrwo kĩ? Nĩ warĩkia wĩra. Mwathani arogocwo. Harĩa gacumbĩrĩ ndĩrona Jesu anjetereire ndĩkie rũgendo, ambĩrie na moko make merĩ, anjĩre harĩa gacumbĩrĩ. Hallelujah. The greatest legacy you can leave on earth nĩ ciĩko ciaku njega. Who have you led? Andũ acio Ida Oginga aratwĩrire atĩ their spirit speaks to us nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa meki, na nĩkĩo gũkoragwo na remembrance and memorial. Ũkauga niĩ kwĩ maũndũ itangĩka nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna. When you remember even your friends na kũrĩa mumanĩtie na kũrĩa mũkinyĩte, ũkauga atĩrĩrĩ, I can remember ũndũ anjĩrire. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Haleluya. Tau niĩ baba nĩ akuire, no nĩ ndirikanaga maũndũ maingĩ baba aneka atĩa ananjĩra na ngaririkana. When I remember, that is a saying he has spoken to me. Anjĩra ũngĩ ta kiugo kĩmwanjĩrĩria atĩ ũngĩthiĩ mũkawa na mbeca iria wĩnacio nĩ cia indathi, ma tiga gũthiĩ gwĩtia ngũkũ, thiĩ wĩtie indathi tondũ nĩrĩo ũkũhota gwĩka atĩa, na ũtige kuona mũrataguo kũu ũgeciria nĩ egũkũrĩhĩra. Kĩu niĩ ndĩagĩra ta kothi, na nĩkĩo niĩ itathiaga mĩkawa mũno na wanjĩra tũthiĩ, tondũ ndingĩkorwo itarĩ na mbeca, ndingĩenda gũkwĩra rĩha. No nderirwo no I do remember. Onawe ririkanaga ciĩko njega wanekwo nĩ Labani, maũndũ wanarĩrĩrio, ona ũkiuga atĩ nĩwe mwarimũ wakwa, I am copying something. And you know, onawe no nginya ũtige legacy, nĩgetha rĩrĩ gũkeragwo atĩrĩrĩ, na mũtumia ũcio kana mwairĩtu ũcio na ma nĩ andeithirie. Mwathani arogocwo. It is not for pride, but it is for empowering even the rest. Tondũ nĩ mũthuri mũgĩ, onawe oyaga kiugo kĩega, tondũ kiugo kĩu werirwo nĩ mũndũ ũcio nĩ ũkaririka, nĩ ũrĩthiaga ũkĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na tondũ tũtirĩ o maũndũ maitũ mandĩkwo ĩta ma Betũrũ na Jakubu na Johana, ithuĩ acio tũtiandĩkĩirwo tũthomage, rĩu ithuĩ twĩkuo tũthiĩ tũgĩtigaga maũndũ mega, nĩgetha hĩndĩ ya memorial itũ no makaririkana maũndũ mega twaneka atĩa. No ndũgakinyie hau. Jesu akiuga wĩigagĩrei ũtonga wanyu kũrĩa kĩ kũrĩa gũtangĩrĩrĩo nĩ kĩ nĩ memenyi. Na twaiga ũtonga witũ, that is the connection we have with God, that is the relationship we have created with our God, that is the place we are seeking to be one day, atĩ tũgakorwo twĩ hamwe nake. Mwathani Jesu arogocwo na Ngai aromwĩka wega as we memorize, as we bring this memory to a close, nĩgetha tũgagĩthiĩ mathiko mwĩtĩkĩre kũmenya the way we are going to take Laban to his grave and the joy we have tũkĩina na tũkĩrũgarũga onakuo kũrĩa igũrũ nĩ gũcũthĩrĩrio njamba ciothe ciao cia Mwathani. Mwathani arogocwo. Koguo tũmũhe a decent burial, na twarĩkia kũmũhe decent burial, ona ithuĩ no tũkaheo, na tũtiĩkaga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo, no tũreka tondũ nĩ chance hii. Mwathani arogocwo. Let us leave a good legacy, tondũ nake Ngai ena bata na ithuĩ. Mwathani aromwĩka wega na aromũrathima na aromũtũria kiugo-inĩ. I don't ndingĩkorwo nĩ kurundi twĩna Sami nĩgetha agĩũkĩre ahoe nĩgetha tũingĩre programu-inĩ ĩyo ĩngĩ, and I know that is going to be very beneficial. Thank you so much. Ei tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ rwega. Mwathani Jesu arogocwo. Thank you mũno brother Mika tondũ wa Ngai gũkũhũthĩra. Rĩu family ĩna ũmĩrĩru wa kũmenya mũthuri ũyũ matukũ make ma gũtũra gũkũ thĩ, legacy ĩrĩa atigĩte nĩwe ĩgakorwo ĩ hamwe nayo. Nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ, ngwĩka ũguo brother Mika auga no kũhoya tũkũhoya, no mũreke njĩtĩkĩrie mũthuri wĩ hau gwĩtwo Hosea toka nĩ akwarĩ nĩ kũgeithanĩtie, nĩ akũgeithanĩtie. Sawa, gĩũke ũhoe, mũruna ũkohoe ke mũthuri wa ahoe ahoya nĩgetha rĩu tũcokerie mũthuri ũyũ. No mbere ya ahoete nguonaga tarĩ wega tũine rwĩmbo rũmwe rugaga atĩ arĩa megũthambia nguo na thakame yao ya Mwathani, nĩgetha brother Hosea ahoe ahoya immediately tũnengere MC witũ, nĩgetha tondũ he nĩndĩramenya hena ũndũ ũngĩ nĩ ngoretwo menyete atĩ twĩna budget nene mũno tũtarĩ tũra meet kana nĩ rakinyire. Ĩĩ, nĩ ndĩrakoretwo ndamenya twĩna deficit nene mũno, koguo tũtigagĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe tũriganĩrwo ũhoro wa mũcumarĩ. Wale arĩa megũthambia nguo, Pastor Hosea ũhoe and then you take over. Asanteni sana. Kindly, okorwo no ũhote kũhoya rũtha, I mean Tuesday, ĩtĩkĩrai tũkaumagaria mũthuri ũyũ kũrĩa ũrutaga wĩra, arĩa mena biacara mũhinge, arĩa mandĩkĩtwo mũhoe rũtha, tondũ nĩ wega. Mũcemanio wa mũico biũ wa Rabani nĩ wa mũthenya wa Jumaine. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Asante. Arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani megũtongorio ndĩro matwarwo mbere ya Ngai. Ĩ arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ ĩ kũrĩa Ithe wa wathana. Mwathani nĩakaihingũra ĩ nyũmba ĩrĩa ĩtagwo theru mũromo-inĩ nĩ ũthama ĩna itĩ ciayo nĩ ũthamaki. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ ĩ kũrĩa Ithe wa wathana. Arĩa matũraga igũrũ ĩ mekũria ya moimĩte kũ, aya mena nguo njerũ marigicĩirie Mwathani. Arĩa othe athingu nĩ magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ ĩ kũrĩa Ithe wa wathana. Nĩaimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩ magethũra mĩoyo yao ona matuĩrwo moragwo ĩ matiereire Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera ĩ na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ ũrĩa Ithe wa wathana. Nĩcio ndungata cia Roho gathĩ kwĩ mũtino ĩmekũgaya na ũthamaki hamwe na Mwathani wao. Arĩa othe athingu nĩo magathera ĩna ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ ĩ kũrĩa Ithe wa wathanaga. Basi rekei tũhoe. Tũkwĩnyihĩra rĩtwa rĩaku itheru Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo Mũkũũri witũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũgũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga o ta ũrĩa ũtũire, we gũtarĩ ũngĩ tawe na gũtikwa na gũtikagĩa. Amu we nĩ wĩtagia mũndũ mwana ũkaga mũkũgiria tondũ ithuĩ tũrĩ aku. Na noguo ũrekire ndĩronire hĩndĩ ya Labani yake no amwĩtirie muoyo wake na ciana ciake na andũ othe ona ithuĩ kanitha tũtinahota gũkũgiria tondũ ararĩ waku. Ithuĩ twĩ muoyo tondũ wa kwenda gwaku na nĩkĩo tũrehire haha nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ watwarĩria Mwathani na tondũ ũrĩ ndungata yaku Musa atĩ wĩ Ngai wa arĩa me muoyo nĩ ithuĩ ũkwaragĩria ũmũthĩ atĩ ona ithuĩ no twende kũmenya gũtara matukũ maitũ nĩguo ngoro citũ igĩe na hĩndĩ ya kũhĩga. Tũteithie Ngai wake na gũkũmenya mũno gũkwenda mũno na tũikare twĩharĩrĩirie tondũ Jesu oigire atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ thaa ona kana mũthenya ona no Ithe witũ wiki ũĩ. Gĩtũteithie Ithe gũikara tũkwĩhotete na tũkwendete tũgũkĩoya gĩatũhĩtũkĩra Mwathani twĩkage ciĩko njega cia gũgũkenia nĩgetha we ũgocagwo na ũkumagio ithuĩ tũkarathimwo rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo Mũkũũri witũ. Tũgũgwĩta Mwathani hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tondũ wa bamĩrĩ ya Laban andũ ake arĩa atigĩte Mwathani we no ũĩ Ũrĩa mĩoyo ĩgĩtigana, ngoro ikoragwo irĩ nditũ na he haritũ. Iguĩra ciana ciake tha na andũ arĩa othe metanĩtio nake, nĩgetha Ngai witũ ĩtĩkĩre kũmahe thayũ na kũmagiria maitho na kũmomĩrĩria, nĩgetha magĩe na ihinda njega mũthamaki ya kũmagaria ithe wao. Ona mũthenya wa Tuesday nĩ tũkũhoya nĩgetha ũkamahe hinya mũingĩ mũno Mwathani wa kũũmĩrĩria kugĩra habu wao ũhoro. Twahoya ng'endo ciothe iria igathio mũthenya ũcio wa Tuesday kuma kũraihu ona gũkuhĩ, mĩbango yothe, andũ othe magakorwo marĩ in the program, othe Ngai wake na maũndũ mothe magathiĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire na gũtikagĩe na ũndũ ũkũhĩngĩcana, nacio ngumo na ũgoci na gĩtĩo no igacokerera. Tũgũkũhoya tondũ indo icio irabatara nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa mũico wa Rabani gũkũ mũhuro wa riũa. Heana indo icio mũthamaki na nĩgetha bamĩrĩ yake ndĩkae gũ strain, matikae kuona na thĩna ona mũnini, mũthamaki mahe indo nyingĩ cikũigana, na nĩgetha mahote kũhe baba wao gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩrĩa maraigua kĩrĩ kĩega, hatikagĩe handũ mangiuga atĩ korwo twarĩ na ũndũ tũngĩrekire ũndũ ũyũ gĩathĩ-inĩ kĩa baba witũ kĩa mũico. Twakũheana indo icio mũthamaki na ũndũ wa kwenda, tondũ wanaheana ona ihinda rĩrĩa Rabani heana Mwathani, nĩgetha we ũgocwo na ũkumio na andũ ake magĩe na thayũ nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ithe witũ Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Twake mĩbango yothe moko-inĩ maku ĩgatũma ĩbangĩke wega, ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndũrotigarĩrĩire mũthamaki, reke tũthiĩ na mbere wega na ũtuĩke wona ũndũ wa kwenda gwaku Mwathani, na we kũgwo no ũkũgocwo na ũkumio, ithuĩ twamũkĩre kĩrathimo kiumĩte kũrĩ we Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Rekei tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ ona gĩkĩro kĩu twathiĩ. Thank you, thank you ever so much. Ndikwenda andũ mathiĩ, please, my humble request, twĩna ndagĩka ta 20 peke yake. Na rĩu tondũ ngwenda tũrage nyoni 5 na ihiga rĩmwe, nĩ tondũ wa ũndũ wĩgiĩ mũcumarĩ, no woe thimũ yaku ngũhe namba, nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ ha bamĩrĩ tũkorwo nĩ tũreka tũũndũ tũngĩ. Namba ĩrĩa tũkũhũthĩra ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ silo 143. It is a send money 0143 96 86 30 0143 0143 96 86 na 30 ĩkũrehe rĩtwa David Kimemia, ĩkũrehe 0143 0143 96 86 na 30 0143 96 86 30 na ĩkũrehe rĩtwa David Kimemia. Andũ othe nĩ twanyitanĩra karatathi gaka nĩ ngũnengera my coordinator egũkorwo akĩũrũra na koguo o tũgĩthiaga na mbere. Please, nĩ tondũ wa gĩtĩo, angĩkorwo wĩ wa Kamũkabi ta rũgama na igũrũ. The Kamkabians, andũ othe a Kamũkabi, Kimemia mũndũ coordinator wĩ wa Kamũkabi, andũ othe a Kamũkabi, warĩa wĩ wa Kamũkabi tondũ no agĩũkire kuo. Ngwĩciria ageni aitũ nĩ mũrakĩona mũthuri ũcio nĩ arendetwo na njĩra nene. Andũ acio othe nĩ a Kamũkabi, mahũrĩrei rũhĩ. Ngai mũtimahũrĩre rũhĩ. Andũ a Kamũkabi ikarai thĩ tũtigwo na bamĩrĩ ya Jackton yothe. Bamĩrĩ ya Jackton, bamĩrĩ ya Jackton ĩyo nĩyo bamĩrĩ ya baba witũ ithe wa mũthuri ũyũ. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Na bamĩrĩ ĩyo nĩ nene. This is just right, just the representative. Bamĩrĩ ĩrĩa nene mũno ĩ kũrĩa mũciĩ. Mahũrĩrei rũhĩ nĩ tondũ wa gũka. Rĩu nĩ tũkwenda kũigua ikarai thĩ rĩu nĩgetha hathiĩ gwĩkwo introduction. Tũkwenda o introduction ya mũthuri ũyũ, ciana cia mũthuri ũyũ, nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Namba ĩrĩa ndamũhe nĩ 0143 968630 na angĩkorwo kiuma na cash ndũkaigue handũ hena thĩna, ũgũkĩra kahora wona harĩa hatirĩ mũndũ, harĩa he my coordinator, nĩgetha tũtikagĩe na locomotion, ũgathiĩ hau ũkeyandĩkithia ũgaikara thĩ nĩgetha tũthiĩ na njĩra njega tondũ tũrĩ igongona-inĩ. Just wake up, just go there, give what you have, then you sit down. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene gwĩta my brother ũrĩa ũgũkaria ciugo nini ciĩgiĩ mũthuri ũyũ, nĩgetha wona aria ciugo nini. Tucoke njĩte my brother mwarimũ haha nake oke eke introduction ya ciana cia mũthuri ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tafadhali kuja, tumpigie makofi jameni. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Niĩ nĩ niĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩyo werwo ekwaria ciugo nini. Njĩtagwo Macaria wa Warũĩ, na Warũĩ nĩ anyina ũmwe na mũthuri ũyũ mbica ĩno yake ĩ haha, koguo mũthuri ũyũ nĩ baba. No njage mĩario mĩingĩ mũno ingĩaria ĩgiĩ baba witũ, tondũ nĩwe ũtũrerete. Baba nĩ atũrerete na tũgakũra, nĩ atũthomithĩtie na tũgathoma. Baba witũ nĩ atũrutĩire wĩra mũingĩ mũno tũngĩgakinya haha ta niĩ nginyĩte, niĩ nginyĩte haha mwanake wa mwanake wake mũirĩtu wake wa mbere wa Njirũ tũciarĩtwo hamwe, koguo nĩ baba. Nĩ atũrutĩire wĩra mũingĩ mũno mahinda mau tũrĩ anini, na nĩ tũmũĩ eta baba ũrĩa mũno twathakaga nake, na baba ũrĩa twahotaga kwaria mũno nake tondũ nĩ atũheaga tũũhoro. Ona ithuĩ mũhunjia tũmũkorete arĩ o kanitha-inĩ, tũmũkorete o agĩthiĩ kanitha tũgĩkũra, na nĩ atũteithagia mũno tondũ harĩa kanitha-inĩ ũcio mathomaga wa Kamũkabi harĩ mũtĩ wa ngandania. Rĩu twataimaga aringa kanitha na ithuĩ tũkamuma thutha. Twathiĩ twahamba hau mũtĩ igũrũ, tondũ kanitha ĩyo ndĩakĩagaga athuri, gũgatuĩka ihĩ icio nĩ cingatwo. Ũrĩa ũgoka agakora akauga ĩhĩ icio nĩ cia Rabani. Rĩu ithuĩ tũgagĩtua ngandania tũgekĩra mĩhuko na tũgagĩcoka tũgagĩthiĩ. Koguo baba witũ tũmũĩ eta baba ũtũrerete, baba ũtũrerete na gĩtĩo kĩnene na wendo mũingĩ wa ciana ciake. Rĩu nĩ hagĩkinyĩte handũ tũkĩneneha na tũgĩgĩkũra. Rĩu baba witũ nĩ arakinyire handũ kuma mwaka-inĩ wa 2003 nĩguo baba witũ ambirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ. 2023 nĩguo baba witũ ambirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, na rĩu nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene mũno nĩguo tũkĩgerie gũthaitĩra baba witũ na arĩ tũikarange nake matukũ nginya mau tũrahotire gũikara nake. Nĩ tũthiĩte kũndũ kũnene thibitarĩ-inĩ, nĩ tũteithĩtio nĩ andũ aingĩ orona inyuĩ hamwe. Amwe anyu matũteithĩtie na hinya wao wa mĩhuko, angĩ na hinya wao wa mwĩrĩ, ona angĩ na hinya wa mahoya. Koguo ithuĩ nĩ tũkenete, rĩu nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ gũtigwo nĩ baba witũ, no rĩu tondũ nĩ tũrageretie ũrĩa ithuĩ tũngĩhota, na rĩu haragĩkinya handũ nĩ hakinya haha baba witũ nĩ atũtiga, rĩu ithuĩ tũtirĩ na ũndũ tũngĩtetia Ngai, nĩ tũiganĩire na itua rĩu Ngai atuĩte, na rĩu ithuĩ tũtiohete baba witũ nĩ tũmuohorete, na rĩu tũkauga baba witũ arohurũka ũhoro. Thank you. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, mũtimũhũrĩre rũhĩ. Thank you, thank you my brother nĩ tondũ wa kwĩyũmĩrĩria. Mũthuri ũcio no hĩndĩ tũrakorirwo twaimagaria baba wao. Mũtimũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa kwĩyũmĩrĩria. Ndenda family nĩ ĩkũhoete rwĩmbo, na tũtaneka introduction ya family twambe tũgĩe na rwĩmbo rwa family. So my humble request, family members, just come over. Mũgĩe na rwĩmbo. Mekũnjĩrĩte rwĩmbo rũrĩa Rabani arendete mũno. They want to present that number. Ũkai. Ũkai mwĩyũmĩrĩriei, ũkai mũrehe rwĩmbo rũu. Mũrĩega andũ a Ngai, amarĩtwa njĩtagwo Warũĩ wa Wanjirũ, mũthuri ũyũ nĩ guka, na mũthuri ũyũ ararĩ mũrata wa hakuhĩ, nĩ ngoretwo nake mahinda mau mothe arakoragwo e mũrwaru, nginya ndagĩka ya mũthia twarĩ nake, na rwĩmbo rũrũ tũkũina Mũthuri ũyũ rwĩmbo rwa mũico kũina ainire kwĩ Thursday, na twathiĩte na mwanake ũyũ wake kũmuona tũmwĩre nĩ tũgũthiĩ mathiko marĩ na hau haitũ. Twakinya twaikara hau thĩ he rwĩmbo twainire nake, na kumania na hĩndĩ ĩyo ndahotire gũkorwo akĩina rĩngĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ wakoretwo wamũtindĩkĩrĩria mũno, na nĩkĩo twehoya tũine rwĩmbo rũrũ twainanĩire nake. Hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ngoro yakwa yũragia ino ngathiĩ igũrũ, nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ, kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ, mũrĩithi ũtakanoga, rũgendo rwa gũkũ thĩ rũthiagwo na rĩgu, rũgendo rwa matu-inĩ rũthiagwo na roho, nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ, kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ, mũrĩithi ũtakanoga, ng'ondu iria ciarĩ citũ ciambata ngoro ĩmwe, ngoro yakwa yũragia ino tũkonana, nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ, kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ, mũrĩithi ũtakanoga, mũrĩithi wa Isaka ehonokia kwĩ nduĩra, rĩrĩa ngakinya igũrũ ngamũgoca na roho, nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ, kiugo-inĩ kĩa baba ngarĩithagio nĩ Jesũ, mũrĩithi ũtakanoga, ng'ondu iria ciarĩ citũ Thank you very much. Thank you mũno, thank you mũno. Mũthuri ũyũ he ciugo nguga. Mũthuri ũyũ nĩ ndakena nĩ gũkũmenya. Rĩa mũico kũhũrĩra mũthee nĩguo mũcire cira ũcio wa cira, nĩ niĩ ndamũkĩrire thimũ ĩyo na twarĩ thibitarĩ. Twathiĩ thibitarĩ nake akĩmũhũrĩra thimũ, nake ndagĩtarĩ he mbica endaga, ngĩra mũthee tũkahũrwo rũciũ. Twauma hau nja akĩnjĩra mũthuri ũyũ nĩ amũhũrĩra thimũ, na nĩ twatĩria mũthenya wa thibitarĩ tondũ mũthenya ũcio wabuataga mũthuri ũyũ nĩ okaga na athuri angĩ, na akĩnjĩra hau nyama nĩ nyoneku mũrũ wa Wanjirũ, hau nĩ ndahũna. Ngĩmwĩra mwĩrĩ waku ti mwega mũthee, no akĩnjĩra ona ingĩhurũka no wendi wa mũthuri ũyũ ũhinge nĩguo wega ma. Ingĩkũria ndũgatiganĩrie ũhoro ũcio, ararĩ na bata mũno naguo, na mũmũtĩe na kuonania wendi ũcio wake nĩ wahinga. Ndĩmwĩre atĩa, mũthee nĩ aretĩkĩrĩte na nĩ akinyire handũ agĩtwĩra mothe ma thĩ nĩ ma tũhũ. Tuokire tũtarĩ kĩndũ, tũkauma tũtarĩ kĩ. Nĩ abuata mũrũ wa nyina mararĩ ndũgũ mũno. Athuri aya erĩ nĩ ndaikara nao mũno, marahenereria. Ndĩramehoka mũno no nĩ mathiĩ mandiga. No nguga atĩrĩrĩ, ngwĩyũmia na no ngũtobora, nĩ amu mũthenya wa mĩthenya na niĩ no ngamakora. Guka koma thayũ, hurũka thayũ, nĩ tũkonana. Basi asante sana, tumpigie makofi mazuri. We have heard it from the horse's mouth uria our brother egũtwĩrĩte. Nĩ mwaigua mũthuri ũyũ atĩririe gũthiĩ thibitarĩ eterere ndungata ĩno ya Ngai, ũguo endaga kũrohinga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ akĩtigire, ndaigua woiga atĩ oigĩte nĩ twahũna, nĩ atigire kĩndũ? Oh, nĩ ũguo. Hena ũngĩ woiga atĩ mathiaga kanitha nĩgetha makarĩe mbũgũ, na kaĩ thĩ maũndũ maingĩ, atĩ makarĩe mbũgũ cia maguta. Thĩ maũndũ mai o mũndũ na maũndũ make. Tũtingĩũka haha ningĩ tũmake tondũ tũkĩte kũmĩrĩria bamĩrĩ, githĩ tiguo? Indo nĩ atigire, nguga ndũtigĩte une tondũ unete na ũkũnengera mũthuri ũrĩa no ũndũ ũmwe. Anyway, we are doing very well. Ndĩrenda gwĩta mwarimũ nake eke introduction ya ciana cia mũthuri ũyũ. Kũrĩ ciana tũtarĩ nacio haha for information, tondũ nao acio matigĩtwo kũu mũciĩ, koguo tũgwĩkĩrwo introduction ya arĩa me haha. Tumpigie makofi tafadhali. Thank you, our MC. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩega rĩa gatatũ? Ndageithanio ngeithi icio tondũ mũthee nĩ araciendete mũno, arathiaga agatwĩra mũkũrinũ ageithanagia macio matatũ. Na ithuĩ nĩ twĩyũmĩrĩirie, na mbere ya njĩkĩte introduction no nyambe njuge Bwana Laban o ũguo atwĩra kana mũraigua nĩ aratũrerete, aratũrerete tũrĩ aingĩ na tũtinoka ithuothe. He mwanake wake ũmwe ũtarĩ kuo, arĩ haraihu na agĩthiĩte wĩra, ndakoretwo akinyĩte, no tũmwetereire, na nĩ atwĩrĩte akorwo ndekũhota gũka onake nĩ mũiganĩru, tũgatwarithia maũndũ na mbere. Koguo ũcio nĩ mwana wake ũmwe tũtarĩ nake gũkũ. Hena ũngĩ mwanake wake wĩtagwo Macaria, nake ndanahota gũka tondũ kũrĩa mũciĩ kanitha wa Kũrinũ kũu na kanitha icio ingĩ arĩa matanahota gũthiĩ itũũra-inĩ tũmatigire kũu. Koguo nginya mamu tũtinahota gũka nake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, twamatiga twakĩmera inyuĩ roragai kũu. Ona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kabũkũ gũkũ, ndaigua maũndũ maingĩ mũno megiĩ Kabũkũ na ndigũgĩtwarithia mũno. Nĩwe ũrũgamĩrĩire madamu ũcio, ndaigua nĩwe wahĩtagwo, tũtiamenyaga nĩ kũhĩtwo arahĩtwo, no no wega tondũ nake no agĩtũtwarithĩtie wega kũrĩa gwitũ. So family acio angĩ tũkire nao a Bwana Laban kwanza mambe moke haha mbere, tondũ tũikarĩte kũndũ mbalimbali. A Laban arĩa mahotire gũkinya nĩo aya me haha. Aya nĩo a Laban halisi, na ngũmahe tondũ nĩ mahetwo hinya ũcio nĩ Ngai, mũndũ eyarie auge rĩtwa rĩake. Ndahota gwĩta mũndũ rĩtwa akorwo nĩ aragĩ nĩ akĩgarũrire, kana ndĩmũheage rĩtwa rĩa tene na nĩ erũhĩtie. Mũrĩega, mwathani agocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mũthoni Sara wa Njũgũna. Reke njuge nĩ niĩ second born wa Njũgũna, na nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai woĩ nĩ tũgakorwo haha. Bwana asifiwe. No tũtingĩreciririe, no Ngai nĩoĩ nĩ tũgakorwo haha tũgĩkũngũĩra ũhotani wa baba witũ. Reke njuge nĩ atũrerete wega biũ. Nĩ ndĩraikarĩte ndĩ ika nganjĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũtũranĩtie na mũthe, na ndĩrauga nĩ ngũthi kũria mami kana baba arĩa ngunya. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrama, ndirĩ anga ndirĩ ndatũngana na ngunyũ ya mũthe, tondũ baba ngĩrakwĩrire ĩka ũũ wĩke, mũtingĩũrania kĩũria. Kiria giothe urendaga bata ni umutie na umwathikire. Koguo ni tumuohorete ni tondu ona twarega gwitikira ni guthiite uguo. Koguo na inyue Ngai wa mwamurathime na mwike wega ni tondu wa gwitikira guka gucakaya hamwe na ithuĩ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muriega inyuothe? Muriega ringi? Mothe matatu muriega. Harĩtwa nĩ Samuel Ndirango wa Njũgũna na muthuri ũyũ hurũkĩte nĩ my dad, na beyond gũkorwo e my dad ararĩ mũthuri mũrata wakwa mũno tondũ maũndũ maingĩ arahete ngũ address Pastor Sami Samueli. Hĩndĩ ciothe ingĩrathire mũciĩ mũthee nĩ aranjĩraga atĩrĩrĩ, tuma mũcemanio nĩ ũndũ wa Sami Samueli, na hĩndĩ ĩrĩa ngona maũndũ make nĩ magacĩra niĩ ona niĩ ngoro yakwa nĩ ngeka atĩa, nĩ ngaiganĩra. Kĩguo ngũkũria kiugo kĩmwe Sami Samueli, wendi wa mũthee wĩtĩkĩre ũhinge. Na reke njuge mũthee kuma mwaka wa 2023 tũkoretwo tũkĩ walk nake all the way na ngurubu ya kina Devi ndĩmũcokerie ngatho mũno, nĩ mũkoretwo mwĩ so much supportive gwĩ family ĩno itũ, nĩ mũtũkenetie. Ũndũ ũcio ũngĩ mũthee nake nĩ aratigire imwana ciake ici mũrona cikarĩte haha. Mũthee hĩndĩ ciothe araugaga atĩrĩrĩ athiĩ mburoti, niĩ ũngĩthaka na niĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩkwo nĩ ihĩĩ ici ciakwa, ndiũĩ kũrĩa ũkũrekio. Mũthee hurũka thayũ. Praise God. Kurira ni kuhona, koguo reke aheo kamweke arire, uyu ungi ni aragie o kahora. No ni ekuheo kamweke. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Hana wa Irimũ na ũyũ nĩ baba witũ, tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndokire thĩ ĩno niĩ njũrĩte ngũrĩte njũĩ ũyũ nĩwe baba witũ, onakorwo tiwe wanjiarire nĩwe baba witũ, na nĩ anyitĩrĩire harĩa abatiĩ kũnyitĩrĩrwo. Koguo niĩ ndĩratũrĩte njũĩ niĩ ndĩ wa Rabani, ona maita maingĩ ndĩretagwo wa Irimũ wa Rabani, ona o thaa ici njĩtagwo wa Irimũ wa Rabani. Tũreranĩirio na kairĩtu gaka, rĩu aya nĩ brothers na sisters ciakwa, koguo niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ, njũĩ ũyũ nĩ baba witũ na hurũke thayũ, tondũ niĩ nĩ aranyitĩrĩire harĩa hothe batiĩ kũnyitĩrĩrwo, na Ngai wa muoyo amũrathime. Na ngũmwĩra baba to mũbaba ũrĩa ũngĩgũciara, nĩ baba ũrĩa ũthianagia nawe rũgendo-inĩ, tondũ ona maũndũ mothe mangĩrekĩkire mũciĩ baba nĩ araugaga na wa Irimũ erwo. Koguo niĩ ndirĩ ndatigwo handũ bamĩrĩ-inĩ ya Rabani, koguo ndĩ ũmwe wa bamĩrĩ ya Rabani, na Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kaĩ mwagĩa na ihoru. Bwana asifiwe. Ngoro yakwa nĩ njega. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi wa Kabuku. Andũ mamenyerete kũnjĩta Kabuku. Kabuku nĩ baba. Na thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ndĩ na mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Wanjirũ, na nĩtũgũtigĩte Wanjirũ na mwanake ũrĩa marũmanĩrĩire wĩtagwo Njothi, nĩgetha nao makĩnyitĩrĩre mũciĩ, tondũ maitũ e kũu na kũrĩ ona andũ, na nĩtũgũkoretwo na gĩthomo gĩa makanitha mothe ma kũu gĩcagi, nĩkĩo tũmatigire onakorwo nĩ kĩrĩkire kahinda hau kabere. Makĩria ma ũguo niĩ reke njuge ũhoro wa baba. Ndamũmenyire 1996 na ndamũmenyire ndĩ kamwana rĩrĩa twathiaga ciũngano ka Mũkabi, na gwakinya gwĩkwo kaũndũ arũgamaga akauga, we Kabuku ũkĩra, oya kĩondo twambĩrĩrie gũcangithia. Na tũkĩgĩa ndũgũ nene mũno nake na tũgĩtuĩka arata. O ũndũ itamenyaga nĩ ngacoka thiĩ mũciĩ ũrĩkũ, mũciĩ ũcio tũgĩkũra tũgĩtũra tũgĩtuĩka yuthi biũ ĩkũigana nginya mũndũ agĩkinya kũhikania, mũndũ agĩgĩkora o ta ũrĩa ekoraga. Ndĩbi akĩhĩngĩca mũno ũguo, akandwaraga akandwaraga tũgacera nginya tũgĩkinya gũtuĩka nĩ tuona mũirĩtu kũ, mũirĩtu kũu. Ndũgũ itũ na baba ĩkĩmata makĩria, na nĩ mũthuri ũrarĩ mwega anyway, Tondu ndukona arakarite na mutikahĩngĩcana nake na mwahĩngĩcana nake agagwĩta mũkarĩa kanyama agakwĩra marĩa mengo marĩa me ngoro. Ithuĩ nĩ tuhorete baba na ngoro ĩmwe tondu no mũthuri ũkĩre na mĩaka 74 ũguo tũtingĩrĩra nĩwe atĩ ndarutĩte wĩra wake nĩ gũ celebrate nĩ mĩaka ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai akaruta wĩra na rĩu ningĩ kuma rĩrĩa agĩire na thĩna wa mwĩrĩ nĩ tuokania nake gatĩna kanene ũtangĩciria nĩ kangĩrakinyire tondu thĩna wake ndwarĩ gathĩna kanini agĩire na gathĩna ka pancreas na yarĩ cancer na nĩ tũrahotire gũtindĩka thĩna ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa arakinyĩrĩire nĩ ekũhurũka na rĩrĩa arakinyire nĩ ekũhurũka athiĩ athimwo ta 2 weeks ago erirwo nĩ mũhonu ona ndarabatara gwĩkwo ũndũ ũngĩ thakame yake ũrĩa yathiraga ĩgĩcoka normal ĩrarĩ 11.5 twerwo nĩ mũhonu ona augaga Monday agĩkua Sunday atĩ ona no ũgetwara KU athiĩ athimwo rĩu erwo kana e sawa ũhoro ũcio nĩ wathi augaga Monday ona ningetwara ona ndigabatara gũtirangĩka atĩa no Sunday ĩyo twĩrĩtwo nĩ mũhonu na nginya ithuĩ tũgetĩkia na tũkona ũguo maũndũ magĩka atĩa magĩgĩũka. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wanyu gũtũnyitĩrĩra na mahoya indo cianyu kwĩrutĩra kwanyu Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka wega mũngĩgakinya kũbatara mũndũ akamũtũmĩra andũ na akamũtũmĩra ũteithio ũrĩa ateithanagia naguo na wendo ũrĩa ũtoĩkaine ũrĩa ũhana ũrĩa umanaga na kwĩ Ngai ũrotũra na inyuĩ tene na tene Ngai wa muoyo aromũrathima. Mũthĩ ũcio ũgwĩtwo Baba Rabani arakoragwo kairĩtu gaka nĩko ka mũico gwake na hĩndĩ ĩrĩa kahikire okire mũthenya ũcio atwĩta gathiĩte atwĩrire niĩ mũmenye niĩ kairĩtu kau nĩko ndĩrarĩ nako gũkũ nĩ maikarĩte na baba wao mũno na nĩ maraiguanĩte mũno inyuĩ nĩ inyuĩ ndatigĩrwo ũguo mwerwo auga ihĩĩ ciake ithuĩ nĩ ithuĩ twetirwo ũguo na tũkĩmwĩra mũthee twĩ hamwe nawe nĩ araikaraga ũguo agacoka agatwĩra ndikwenda kũrera andũ mena guoya handũ hothe angĩrathire one wĩna guoya arakwĩraga we tũtirĩ haro-inĩ ĩmwe nawe koguo tũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ciugo icio koguo Julia no ũkwaria tu wĩhe hinya onakorwo no kiugo kĩmwe. Mũrĩega mũrĩega rĩngĩ mũrĩega matatũ. Dad, my heart is bleeding. Dad, you have left me. You know that I loved you. Daddy. Dad, simu ya mwisho ahũrĩire on Friday akĩnjĩra ndĩmũhe rangi wa kũhaka nyũmba. Little did I know ahakaga nyũmba yake ya matu-inĩ. Dad, nĩ ndĩrakwendete mũno. Sijui venye nita move on without you. Daddy, rest in peace. Kũrĩa ũrathire ũthiĩ na ũkinye. Nitakuwa na kumiss sana. Sina mwingine wa kuita dad. Nimebaki na your memories. Oh, Daddy. 29 years umeniacha. But thanks to God, ameona my grandchild. Daddy, rest in peace. Ngwĩciria kaũndũ kau kamũhutĩtie nĩ aragacokerete kũrĩa mũciĩ akauga nĩ marĩtie na dad thimũ yake ya mũico tondũ ndagĩkoragwo mũciĩ akĩmwĩra arenda rangi wa kũhaka nyũmba no ndagĩkoretwo akĩmenyete nĩ rangi wa kũhaka kũrĩa arathiĩ. So tũkwĩra our dad ahorere thayũ na akome wega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamũkora. Nĩ ingĩenda kũmwĩra mũthenya ũcio wa Tuesday Ngai atũteithia ona arĩa megũka rũciũ andũ acio angĩ hihi no mũkorwo mũtamoĩ nĩ mũkamamenyera kũrĩa mũciĩ. Ithuĩ twĩna thayũ na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwatũkĩra. Thank you our MC na ahunjia aitũ othe ona inyuĩ othe arata aitũ. Thank you. Thank you so much. Ndĩrehoya tũtige kuma, please. Ikarai thĩ ndagĩka 3 tondũ ndagĩka ici tũtigĩtie nĩcio cina bata mũno cia kũhoera bamĩrĩ ĩno. Tũtikoime, please. Ndĩramwĩhoya tũtigathiĩ tũtahoeire bamĩrĩ. Tũkuma tume tume bamĩrĩ ĩtigwo ĩike na nĩ ũru. Rekei tũmĩrĩrie. Ndĩna ciugo 2 tu cia kuga. Tafadhali andũ a Ngai, bamĩrĩ ĩno nĩ ndĩmĩũĩ mũno na andũ aya nĩ njamba, na nĩguo ngwĩraga mũhunjia haha ngamwĩra gũtirĩ mũndũ wa Njagitoni ũtangĩrũgama haha oige ũndũ tondũ othe maciarĩtwo me njamba. Ona Amos aroria kaĩ itekũheagwo kamweke, ndũkũheo ũmũthĩ, reke ũiganĩre. Andũ acio othe nĩ aria tondũ mahana Labani, nake Labani ararĩ njamba. Mũciĩ ũcio umĩte atongoria tondũ nĩkuo njiarĩirwo nĩ njũĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ a Ngai nĩ ũtheri. Hĩndĩ ĩno mũraigua akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ aratigire abanga ũrĩa mũthuri ũyũ egũkorwo e bishop na itĩrĩrio maguta na mĩbango yothe nĩ abangĩte. Mũtihũrĩre mũthuri ũyũ rũhĩ. Mĩbango ya mũthuri ũyũ gũtuĩka bishop, ũguo mũraigua ciana ikiuga atĩ nĩ ararĩ na wendo, nĩ ararĩ na wendo. Mũtigathiĩ mũkĩũragia nĩ atĩ arendaga. Arenda mũthuri ũyũ atuĩke bishop na mĩbango yothe nĩ aratigĩte abangĩte. We no nga wĩricũkĩtwo, ndericũkĩtwo na ndangĩenda kwĩricũkwo. Na nĩ tũratũngana ona ithuĩ tũkĩbanga mĩbango ĩyo twĩrĩ tũtatũ tũrĩa tũtigarĩrĩire tũrĩa tũratigĩtio nĩ mũthuri ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge nĩ atĩrĩrĩ, mĩbango-inĩ ya maũndũ mothe rĩ, andũ nĩ mariganagĩrwo. Mũthuri ũyũ ararĩ gĩtonga no gũtirĩ gwakuo gũgathio akaunti-inĩ kũrutwo mbeca nĩgetha mũndũ athikwo. We watigwo ũrĩ muoyo na niĩ nĩ ithuĩ tũcokanagĩrĩra tũkaruta kanyamũ karĩa mũndũ enako tũkahũthĩria bamĩrĩ. Bamĩrĩ ĩno nĩ nene mũno na no ĩhote, no tũtingĩmatiga marĩ oike. Tũkĩte nĩ tondũ wa wendo tũrũgame nao na nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kũhinga. Githĩ tiguo andũ aitũ? Nĩ tũranyitanĩra, githĩ tikĩo tũkĩte? Tafadhali angĩkorwo ndũikĩtie mũcumarĩ waku, namba ya gũikia mũcumarĩ nĩ 0143 96 86 30. Ndũgathiĩ na kĩng'otore kĩu tondũ gĩgũthiĩ kũra kana gũkũgia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo uma na cash ũgũkĩra kahora ũtware harĩa, na warĩkia gũtwara harĩa nĩ gĩkwandĩkwo na nĩ gĩgũkinya. Njuge our brother Bwana Kabuku, on behalf of these people nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũnene ũrutĩte nĩ tondũ wa mũthoniguo. Mũndũ ũgwĩtwo Kabuku nĩ mũthoniwe wa bamĩrĩ ĩno na wĩra ũrĩa arutĩte nĩ wĩra mũnene. Hũrĩrai mũthuri ũcio rũhĩ. Wĩra mũnene ũrutĩte my brother, Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ kanitha nĩ tondũ wa ũguo mũrũgamĩte na ndungata ĩno, Ngai aramũrathima na amwĩke wega. Mũthenya wa Jumaine ingĩmwĩhoya tũrĩ ithuothe, rekei tũnyitane, rekei tũthiĩ tũrũgame na bamĩrĩ ĩno. Ta njĩrai tũngĩkĩruta mbeca icio ĩ, tũkĩrute tondũ nĩ twaruta ĩ, tũnengere mũirĩtu ũcio agathike baba wao. No ahote? No ahote? Ndamwĩhoya na kwenda kwanyu mũthenya wa Jumaine ithuĩ ithuothe tũgatũngana handũ hetagwo mwĩrĩ wĩkũ? Mwĩrĩ wĩ haha Kabati. Tũgatũngana mathaa ma thaa 1. Njamba ĩna hinya endaga igongona inene, koguo tũgatũngana tene, tũrute mwĩrĩ tene, twambate tene nĩgetha ĩgĩkinya thaa 4 igongona rĩanjĩrĩrie. Githĩ tiguo tũrabangĩte? Ũguo nĩguo tũbangĩte, na ngwĩciria my brother mũrĩ inyuerĩ nĩ mũkũ make sure atĩ andũ arĩa me gĩcagi nĩ moka tene nĩgetha tũrute mwĩrĩ tene, tũthiĩ tene, tũtigathũkie igongona rĩa mũthuri ũyũ tondũ nake ndangĩrendire gũthũkia. Ndĩrathiaga ndĩ MC Ndarĩkia kanjĩra igakamerwo hau agatongoria agathi na mbere na igongona. Koguo na ithuĩ tũtingĩenda ona hanini kũbacia igongona rĩa mũthuri ũyũ. Kĩng'otore kĩrĩa wĩnakĩo twara harĩa. Ngũcokia kanitha-inĩ nĩgetha nayo kanitha ĩhoere bamĩrĩ ĩno. Githĩ ti wega andũ aitũ? Na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũke haha. Ĩhoere bamĩrĩ ĩno nĩgetha ĩmaige moko-inĩ ma Ngai. Tũkinyanie nao Tuesday o tũgĩtwaranaga nĩgetha nake Ngai arũgame nao nao kũu kũngĩ. No ti kwĩrwo atĩ tũtigũtwarana nao ona kũu kũngĩ. No Ngai nĩwe mũnene ũrĩa tũkũmwĩhokera tondũ ena hinya na ena ũhoti. Reke tũnengere our bishop to be nĩgetha tũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa mahoya. Karibu sana. Tũkũhoera bamĩrĩ nĩgetha bamĩrĩ ĩgĩe na hinya na ingĩhoya andũ a bamĩrĩ marũgame o oiki. Reke ngwete namba na igongona rĩa ndungata ĩno nĩ mweri 29 Dithemba 2026. 26 29 Novemba mweri wa 11 2026 nĩguo tũgakorwo ningĩ twĩna igongona rĩa ndungata ĩno rĩrĩa rĩrathondekagwo nĩ mũthuri ũyũ. Namba ĩyo ya gũikia mbia, tafadhali tathikĩrĩria, nyita namba ya thimũ yaku wega. It is 0143 0143 96 86 30. Na tondũ no ũkorwo ndũnanyita, ũkĩra na thimũ yaku wega, thiĩ harĩa metha ĩrĩa ĩ harĩa, ũgũtarĩrio namba wega na wĩrwo mbeca ũikie nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ ũngĩ. Please, my humble request. Welcome, brother. Ngugĩte bamĩrĩ marũgame o oiki nĩgetha tũmahoere Ngai. Please bamĩrĩ rũgamai, ona no mwage gũtinda mũgĩũka haha, mũrũgame oro ũguo nĩgetha twĩre Ngai ciugo igĩrĩ cimwĩgiĩ. Kei tũhoe. Ngai witũ arogocwo na roho na Jesu Kristo arĩ we mwathani witũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twarehe bamĩrĩ ya Rabani Njũgũna moko-inĩ maku. Ici nĩ ciana iria mũthamaki citigĩtwo nĩ mũthuri ũyũ ũhurũkĩte. Tũgũgũthaitha nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ. Ũguo ũrahete Rabani mĩaka 74 aya matigwo ũmahe mĩaka mĩingĩ makĩria ĩyo nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa baba wao. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mĩbango ĩno ona thutha wa kumagaria Rabani, nĩ tũkũrũgamia na tuge atĩ Rabani ahurũke ũhoro ona akindĩrie kũu arathire nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩgĩe na thayũ. Ona roho ũrĩa ũkaga ũtukũ ũgakora hĩndĩ andũ metoro, twahoya roho wa Rabani ũhorere na ũkire nĩ tondũ matukũ ma mũthuri ũyũ nĩ mathira. Na tondũ twakugĩra ũhoro nawe Rabani ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria kũu kwa mwathani. Rathima bamĩrĩ ĩno, mabata mao tũngane namo, maũndũ marĩa mothe baba wao angĩramekĩire na tondũ ndarĩ ho, ĩtĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ ũcio nĩgetha ũmahingagĩrie. Na nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai na Roho na Jesu Kristo arĩ we mwathani witũ. Tũngĩinũka twarĩkia service, twarana hamwe na ithuĩ o ũrĩa ũtũrehire na thayũ, ũtũcokie na thayũ. Mĩbango yothe ya mathiko gĩcagi ona gũkũ Nairobi ũmĩtongorie. Chairman witũ mũthuri mũgĩ na athuri arĩa maraikara thĩ steering committee makabanga maũndũ maya ũromatongoria. Maũndũ mothe maragĩra na maũndũ maya mothe magũtũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩtũgĩrio. Na nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai na ona Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai witũ agocwo na Roho na Jesu Kristo arĩ mwathani witũ. Rĩu ndungata ya Ngai ĩrĩ gũkĩhoya tũgũkinya igongona hau njokere ũndũ ũngĩ mũndũ ũngĩkorwo ena kĩng'otore nĩ athiĩ harĩa one kamĩtĩ ĩrĩa ĩ harĩa. Coke njuge atĩrĩrĩ, no ndĩrona no marathiĩ family nĩ tũgũtigwo ta kamĩtĩ na nĩ tũkwakia mĩcumaa, koguo family mũtigathiĩ. We shall be together for that, na nĩ tũgũtigwo ta kamĩtĩ twarie ciugo igĩrĩ na nĩgetha tũkĩbange mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩ mbere itũ. Rĩu tuge nĩ tũkenete mũno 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 makĩria nĩ tondũ waku we ũrũgamĩte hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ waku we ũheanĩte kĩng'otore gĩaku, nĩ tondũ waku we Tugakorwo tũrĩ nawe mũthenya wa Jumaine. Tuge Ngai wa muoyo arokũrathima, Ngai wa muoyo arogwĩka wega. Rĩu ngwĩciria nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie, no kamĩtĩ ndĩgathiĩ hamwe na family members. Kamĩtĩ ndĩgathiĩ hamwe na family members. Na arata arĩa mũndũ ekũigua ndarĩ na handũ arathiĩ, handũ ha ũgĩthiĩ jamu-inĩ rĩ, to ũgĩtigwo tũkĩgĩe na mũcemanio. Thank you. God bless you. Thank Nä rwä mbo tå kuoyaga rä u reke twä kä re reke tå hå re mbica rä u reke tå hå re mbica. Thank you.